Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme o na makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga o na kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terazo floor-inĩ ciothe, korido-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000. Bypass itũũra rĩgĩte riri wa mwanya investors na ene matuka ma biacara cia hardware gũkũ nĩkuo matuĩte gĩtumĩro kĩerũ. Nĩ kũmwe gwa kũrĩa gwĩchoma joints ciĩ ngumo Kenya ta Kamakis na kũrĩa itonga nyingĩ ciakĩte wĩikaro. Ruiru Bypass twĩna mburoti cia 50 by 100 ciĩna title deed iria irĩ kilomita 3 kuma barabara ya Eastern Bypass irĩ thĩinĩ wa estate ĩrĩ ngumo mũno ya Silicon Estate na no mita nini kuma Westport go down. Mburoti iria ũrenderio nĩ kambuni ya Villamax Properties Limited gwa thogora mũnini mũno wa ciringi mirioni 4 ũrĩhe deposit ya ciringi 500,000 icio ingĩ ũkĩrie na mĩeri 4. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũkũ nĩ gwa kũgũra wake ũikaro ũriganie na itonga iria ingĩ. Ũngĩenda mburoti gũkũ hũrĩra Barũthi thimũ kũhetũkĩra 0798 008 008 kana warie na CEO Mary kũhetũkĩra 0705 327 268. Gũkũ nĩkuo kũndũ kũrĩa kũrakũra na ihenya Kenya. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Nĩ tũragũtĩa Mwathani, nĩ tũrauga we guoko gwaku nĩkĩo Jehova gũtũheaga hinya. Nĩwe mũthamaki wa thayũ ũtũhotanagĩra, nĩwe mũthamaki ũkoragwo hamwe na ithuĩ, nĩkĩo mũthamaki nĩ tũragũtĩa, nĩ tũrakombareria, nĩ tũrakũnenehia nĩ ũrĩa we wĩkaga. Nĩwe gĩkeno gitũ, nĩwe mwĩhoko witũ, nĩwe magania maitũ, nĩkĩo mũthamaki ũtũrehete haha nĩgetha ũtwarĩrie. Nĩ tũiguĩte mũthamaki ũrĩa wĩkaga, nĩ tũiguĩte magegania maku, nĩ tũiguĩte mũthamaki mawĩra maku. Nĩwe mũthamaki ũrĩtwo ũkĩhonania, ũkambararia andũ aingĩ na ũkahonokia andũ aingĩ. Na nĩkĩo mũthamaki mũthenya ũmũthĩ nĩ tũragwĩtĩkĩria Jehova nĩ ũkwaria hamwe na ithuĩ. Harĩ mũthamaki na meciria maitũ, nĩ twamũkĩra meciria maku, nĩ twamũkĩra ngoro yaku. Ũgĩte mũthamaki wa thayũ, we nĩwe mũthamaki ũtworohagĩria ngoro citũ na meciria maitũ. Ũgĩtworohĩrie mũthamaki ngoro citũ mũthenya ũmũthĩ, ona meciria maitũ Mwathani. Nĩ ũgetandũ gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ, nĩ ũgetandũ mũthamaki wa gũtũhe ũthingu waku na gũtũteithia mũthamaki gũthiĩra thĩinĩ wa roho waku mũtheru. Nĩwe mũthamaki ũratũteithĩrĩria, nĩwe ũratũhotanĩra, nĩwe ũratũkinyũkithia. Mwathani mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria akĩigua kiugo gĩkĩ, ona arĩa mũthamaki moka kũigua mĩtũrĩre yao nĩ ĩgũcenjia. Arĩa marathiĩ na mbere gwĩtĩkĩria maũndũ matiganĩte January ĩno, Mwathani ũrĩingĩra gatagatĩ. Arĩa mũthamaki mathiĩ na mbere gwĩtĩkĩria igũrũ mĩtũrĩre yao, igũrũ ciana ciao, igũrũ hiko ciao, igũrũ mawĩra mao, mũthamaki igũrũ indo ciao, nĩ ũrĩingĩra gatagatĩ Mwathani. Awa gũtirĩ makania riboti iria iheanĩtwo no mũthamaki wa thayũ, mũthamaki twenda gũtangatha ũmũthĩ atĩ nĩ iracenjia nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ tũretĩkania mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani atĩ gũtirĩ mĩguĩ ĩrekereirio, gũtirĩ magongona mahandĩtwo, gũtirĩ mahinya ma ngoma mũthamaki maraharĩrĩrio nĩgetha manine andũ aya mangĩmanina, gũtirĩ ikuũ irabangĩtwo ingĩmakinyĩra, gũtirĩ mĩtino ya barabara ĩngĩmakinyĩra, gũtirĩ magongona ma thakame mangĩmakinyĩra Mwathani, gũtirĩ mahoma na manyua thakame, gũtirĩ iroto njũru ciana makora mũthamaki kũmahinyĩrĩria. Twahingũrithia mũthamaki indo ciao, twahingũrithia mawĩra mao, twetia ma customers from Tomoko na Zoro, tũhingũrithie nginya mbeca ciao, to mũthamaki nĩ ũheanaga. Nĩ tũgũtĩa tondũ mũthamaki nyina matahikĩte, mwathani nĩ ũramahe grace ya kũhika, mwathani arĩa matahikanĩtie nĩ ũramonekana, nĩ ũramaririkana, arĩa mũthamaki megũkuĩte ngoro, mwathani nĩ ũroka nĩgetha ũmeke maũndũ mega na maũndũ ma magegania. Roho mũtheru wa Ngai, take over now. Roho mũtheru wa Ngai, thiĩ na mbere kũruta wĩra, thiĩ na mbere kwaria thĩinĩ witũ. Mwathani, tũtikwaria tu ũgĩ witũ, tũkwaria meciria maku. Nĩ tũramenya ũgĩte baba, tũngĩgathiĩ handũ twarie, we nĩwe ũkaria thĩinĩ witũ. Kĩaria thĩinĩ witũ mũthamaki na njĩra nene. Reke andũ aingĩ macenjie, reke mĩtũrĩre ya andũ aingĩ ĩcenjie, reke mũthamaki moritũ ma andũ aingĩ mohoko, andũ aingĩ mohorwo, tondũ mũthamaki wĩkĩte. Twagũtĩa, twakwerekereria, tondũ wĩ hamwe na ithuĩ, nĩgetha wĩgocithie na nĩgetha wĩonekithanie thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo ahoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen, amen. Well, thank you so much mũrori wa Barothi wa Thayo TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ, ngacokia ngatho nyingĩ mũno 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 makĩria nĩ gũcagũra gũtwĩrorera wĩ Kenya na wĩ nja wa bũrũri, wĩ wĩra-inĩ kana ũhurũkĩte, we wĩ toro ũkongerera volume na ona we ũraumĩra wĩra na we ũraingĩra wĩra. Rĩu twĩ haha nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ kĩa mũthenya wa Aramithi every Thursday, cihanda thaa 10 na mũno makĩria ya ũmũthĩ Thursday ũmũthĩ ya tarĩki 23 mweri wa Januari mwaka wa 2025, na ũguo nĩ ta kuga atĩ Januari ĩno twatigia gĩthomo kĩngĩ kĩmwe kĩa mweri 30 nĩgetha Januari ĩno ĩthire. Ĩĩ, andũ makorwo metigĩrĩte Januari mũno. Ehe, ndimenyaga nĩkĩ. ĩgũthira. Ĩĩ. Karibu sana. Thank you so much. Ĩĩ. Ndĩrona andũ nĩ makĩingĩrĩte gũkũ matongoretio nĩ Jackie Duncan, Sifira Blessing, Kate Mwangi, mũndũ wĩtwo Elizabeth Kariuki, Nina, na nĩ njũĩ wĩ Kenya Nina, no nginya ũcere kũrĩa CCI Dandora Ĩyo, ũgeithie by the way, mũtungatĩri. Ĩĩ, Penina Benjamin rĩu ũngĩtuĩka atĩ rĩu ũgũtuĩka atĩ ũgũcoka ũtacerete. Ĩĩ, Magi Mwangi geithĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Mũtua Tashiro, nĩ ndakuona mũno wega. Thank you mũno Sarah Bogwa, Monica Monica, Maureen Muthoni, Nuru Farah, Jelos Wangui, Nene Karin, Grace Ngere, Zephani, Zephanath Pania. No rĩtwa Ĩĩ, nĩ iritũ ĩ, na ndeci- Kana rĩrĩa rĩa Bible. Rĩtarĩ maandĩko-inĩ rĩrĩ, Ĩĩ. tondũ ũritũ ũcio nĩ wa Bible-inĩ. Nĩ Josefu rĩtwa rĩrĩa aheirwo rĩrĩa rĩngĩ hĩndĩ yatirwo mũnene gwa Farao, gwa Firaũ. Oh, Ĩĩ, hey. nĩ yaheirwo rĩtwa rĩu ndarigwo kana nĩ nĩwe wĩtĩte kana nĩrĩo rĩa gũciarwo tondũ rimĩrĩte revealer of secrets Wow. or savior. Hey, okay, nĩ ũguũrio. No wega producer maingĩ marĩtwa ta maya nĩ tondũ wa itũmi itiganĩte. Ĩĩ, ndakwĩra. Aya, mũndũ ũgwĩtwo Joyce Magere Geithĩka, Veronica Dirango, Elizabeth wa Njirũ, God's Own, mũndũ ũgwĩtwo Terry Nyakanyaka, asante sana, Goshen Family Magikĩnũthia, Lucy Steve, mũndũ ũgwĩtwo Nancy Mwai Michuki Neema, thengiũ mũno Helen Kanyora, Santina Njeri, mũndũ ũgwĩtwo Harũni Kamau, Magi WW, kũrĩa mwena wa Kĩmende na Ikuru twakora Lucy Njeri, Rosa Wambui Wainaina, Jude Lesingo, Martha Mũgatha na arĩa angĩ othe na arĩa mũtarona gũkũ mũmete nĩgetha moke gĩthomo gĩkĩ gitũ amu nĩ gĩa bata. Karibu sana. Thank you. Ndakena nĩ gũkuona. Nĩguo. Yes. Twatiganire haha Thursday. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa twatigire twaria maũndũ mariku mũno. Nĩguo. Na tũgĩthathaũra maũndũ makĩrĩ marikariku hanini. We no tũmirwo ka video? Ka video? Karĩa tũgĩte karegwo? Aca. Oh, rĩu kana no nĩ tũtũmirwo. Ndũrĩ nako? Aca. Kwĩna kwa hihi no wagĩtũmirwo niĩ ndiagĩtũmirwo. Nĩguo twaririe maũndũ ma kĩrĩa tũkiuga kĩrĩa hau nĩ ha bata mũno hau nĩgetha andũ nĩ hacoketie ciũria nyingĩ mũno. Ĩĩ, kĩtũmi tũke no gĩgũtũmwo. No karoka. Kwĩhoka. Kũu nĩ mwaka wa kwĩhoka na kwĩrĩgĩrĩra. Na gwĩtĩkia nginya maũndũ matarĩ ho. Ĩĩ, na gwĩtĩkia. Kwĩhoka, kwĩrĩgĩrĩra na gwĩtĩkia. Atĩ maũndũ arĩa mataroneka no mekuonekana. Ĩĩ. Wow, wow, wow. The invisible. Nĩgũkorwo nĩ visible mwaka ũyũ. Ndageithia nĩ LC. Ndageithĩka LC mũno. tũrarĩ mũndũ mũkenu mũno. Augaga atũmenyire 2018 kũgerera Kĩgoco FM. Ĩno mende makire mũno thiĩte live njũrĩte andũ arĩa mahonokete thutha cio iria twĩkĩte haha ngaigua nĩ aingĩ mũno. Na na bado me thĩinĩ wa Ngai. Yes. Yes, mahonokete na magatũria Ngai na mageka atĩ. I like that. LC, my name is LC. You introduced me to Reverend Kefas in 2018 through Kĩgoco FM. 2018. Ũcio rĩu nginya nĩ mũndũ mũkũrũ gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Ũcio, ũcio. Nĩ elder. Ũcio nĩ elder. 2018 mĩaka igana? Ũcio nĩ elder we. 2018, 2019, Eh. 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, 2025 nĩ twaingĩra. Almost 8 years. Ah, ũcio nĩ elder. Elder. Ah, yeah. Eh. Ũcio nĩ elder. Ũcio nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩigĩte kanitha. Bathiĩ kwĩrwo mabatiĩ gũkorwo maigĩte kanitha. Eh. Andũ ta barũthi. Yeah. Eh, andũ ti maũndũ marĩa mothe mathometwo haha menamo. Eh. Mũndũ ũcio nĩkĩ atoĩ? Ĩ, ndakwĩra. Ĩ, mũndũ ũcio maũndũ mothe. Nĩguo. Ona ciũria ingĩ haha Yeah, true. ingĩũrio ona hatakĩrĩ mũndũ ũngĩgĩcokia na no ũgĩcokia. Ĩ, ona ndĩrona kĩngĩ kĩũrĩtio ngurubu ya gũkũ wĩra-inĩ na ndĩragĩcokia. Aya. Ĩ. Ah. Ĩ, rĩu ũrĩa wanjũragia rĩ, agĩthiĩ ngakwandĩka atĩa? Eh. Ngĩmũrehe scripture. Eh, Ĩ, Eh. rĩu koguo no tũrathiĩ tũkũrĩte. Na by the way, maũndũ marĩa Tũtirakũra kawaida, Eh. tũrakũra kĩroho. Arathiĩ piũ piũ Ĩĩ. piũ piũ. Ĩĩ. Na ndĩakũra haha tũrorete. Niĩ ndĩna mahaha mũrĩ maka mũno mũiguĩte haha barũthi akĩamũrwo. Ũrĩa rĩ, God's own rĩ, Eh. onake thiĩ hĩndĩ ambia gũtũigua. Eh. In fact, God's own, God's own nĩ wa rika rĩmwe na Elsie. Ah. Onake nĩ elder. Nĩ elder? God's own. Ah. God's own ambire gũtũthikĩrĩria kĩgoco. Tigambĩte gũtebeba rĩ. Hĩndĩ ĩyo gĩthomo-inĩ gĩkĩ Ĩĩ, na nĩ warutire wĩra mũingĩ mũno No tondũ niĩ rĩ. ndamũgucĩtie gata nĩ akĩrega. Ah. Acokire kũnjetha. Ategeretio. Na ũmũthĩ nĩ intercessor mũnene ĩ. Eh, why? Eh, Ũyũ. wai, ũroria andũ arĩa mathereraga mahoinĩ gũtherera. Eh. Ona no mũrũgamirie. Eh. Okay, nĩ ma nĩ ũrĩte ĩ. Rĩu koguo gũkĩrĩ andũ aingĩ mũno gũkũ Yes. mambanĩirie na ithuĩ tene and we are happy tondũ Yeah. thabarĩ ĩno rĩ Yeah, yeah. mũtango John tondũ twaragia nake rĩ Yes. nĩ anjĩraga gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkorwo wĩ harĩa hagĩrĩire. Yeah, Mistake ĩrĩa ĩkorete andũ aingĩ nĩ gwĩkora handũ hatagĩrĩire. Ehe. By the time ũrĩmenya, you have wasted a lot of time, a lot of resources, a lot Ehe. of koguo rĩ ũngĩka recover, Yes. you take time na kũrikava kĩroho still kwĩ wĩra. We, kwanja mũndũ ohetwo doctrine ĩngĩ ũngĩkamũruta ũyũ mũingĩrie kĩrĩa Ĩĩ, gĩkĩte ũritũ. na ndakana ndarutĩte wĩra we Ĩĩ. atĩ Serena haha rĩ Pendo rĩ Ĩĩ. atĩ nake introduce nĩ God's own. Ah, good. Kumbe God's own nĩarutĩte wĩra. Gĩthomo gĩkĩ nĩ ta networking. Nĩ ũgacamĩrwo nawe ũgetha mũndũ ũngĩ. Yes, by the Na way. by the way, let me tell you, angĩkorwo wĩ haha na ndũrĩ warehe mũndũ gĩthomo-inĩ gĩkĩ, reke mwaka ũyũ ũtuĩke mwaka wa kũrehe andũ gĩthomo-inĩ Nĩ harĩ gĩkĩ. mũndũ ũtarehete hihi Tamaka. Tamaka no tũmwĩtire outer call. Ĩĩ. Ĩĩ, no tũgwĩtire outer call tũkũhoete andũ nĩ ũru mũno. Kaĩ arata akuo meraga ũũ we wĩ. Yes. Ĩ tondũ rĩrĩ, ta rĩu niĩ ndehete andũ igana, uncountable. Ah, andũ aingĩ. Aingĩ. Na makamenya Ngai mageka. Nginya angĩ kĩa hinya. Angĩ angĩ nĩ kĩa hinya. Ta matha ũrĩa wakwa mũkũrinũ. Ĩĩ, acoka kũndutĩra wĩra baadaye ũrĩa Yes. ndeithĩkĩte. Ĩĩ. Na I'm so happy tondũ rĩmwe na rĩmwe reke ngwĩre, ti wega kuona mũrataguo akĩona thĩna Yeah. na nĩ ũramenya he handũ angĩteithĩkĩra. Ĩĩ. Wow. So Wow. Jane Kibe na Wanjirũ nini mũrehete a gũkũ gĩthomo. Eh, kwanza Jane Kibe he mũndũ ũrehete hihi? Ĩĩ. Eh. Valencia Mũnyua. Nĩ ngũgweta ngwĩte mĩaka mĩingĩ we. Valencia gwetagwo ndika he mũndũ arehete. Nĩ kũgwĩti no kaga ngewike ta Samson. No me Samson athiĩ hihi mission. Na akuire atarĩ mũndũ introduce thĩinĩ wa ministry. Nĩ nĩ ũru mũno by the way. By the way, ko wĩ haha na ndũrĩ warehe mũndũ. Tũgĩthiĩ kwanjĩrĩria rehe ũmwe. Eh, rehe at least papasi Ĩĩ. onokorwo nĩ February. Ĩĩ. Ũkorwo ũrehete mũndũ ũmwe course. gũthikĩrĩria. Imagine. Ona January ĩrathira nĩkĩ? By the Ĩĩ. ona ũngĩaga kũmwĩta ũmũthĩ nĩkĩ kwanja? Ũmũikĩrie link. Ĩno kũmwĩta kwa mbere kũmwĩra ũmũikĩrie link no mwĩre ebu ingia ebu klika hapa kuna breaking news. Yes, kuna breaking news by the way. Ĩĩ. Yeah. Tondũ angĩkũhingũra link nĩ kũritũ mũno. No mwĩre. Au rĩ kwĩna breaking news. Sasa rĩndĩ wĩ varĩ Ĩĩ. atĩ atĩ anjiguire kũrĩa na wanjigua Njũgũna atĩ arĩ Oh. primary. Ũmenye mũndũ arĩ primary. Basi ni twakĩrĩ anini basi. Ũmenye mũndũ aruge primary thaa ici rĩ. Ĩĩ. Mũndũ ũyũ nginya aucĩrĩria rĩu. Mũndũ nĩ nginya rĩu atĩ nĩ mũndũ nginya wĩna mwana. Aish. We. Rĩu nĩ mĩaka igana rĩu mũndũ ũcio. Eh, mĩaka mĩingĩ. Ũbatiĩ ũkorwo rĩu we ndũrĩ elder. Tiko wĩ guka. Ndakwĩra. Nĩ retired elder. No arakaribisha elder arĩa ageni. Retired. Wow, thank you so much, by the way. Na iko by the way ndwĩtĩte mũndũ ũmũthĩ. Mwĩte thaa ici, mwĩte kĩrĩa tũraria haha. Especially kĩrĩa tũraria njano nĩ gĩa bata mũno. Koguo no twathiĩ na mbere na kũhoya. Tukwĩtwo twĩ ndukũ 21 cia kũhoya. Na tũkarĩkia tiga Sunday ĩno, Sunday wengĩ nĩguo tũkarĩkia, na ndĩrakorwo mawĩra. Jesus. By the he dada na he mama ndĩrenda tũthiĩ nawe tuone kĩrĩa kĩratũ kĩu ĩ, na nĩ ndĩrĩ kĩratũ kĩu, by the way, na no ndanjĩte kana nĩ gĩkĩte ndemehota gũka kĩrĩa. Kĩratũ kĩrakia kĩratũ nginya maratũ gĩa bundi mone kana kĩna kĩndũ gĩkĩrĩtwo kũu thĩiniĩ. Ĩĩ, tondũ hihi maragĩciria nĩ iratũ iria cigĩakanaga, no kĩratũ kũu atĩ macerire gĩcagi, macera gĩcagi, macoka taũni rĩ, makĩiga rumu gĩgakia gĩothe tarĩ ngirobu. Ĩĩ, gũkaiyũra ũtheri nĩ kĩratũ kĩu gĩakagia ũtukũ tarĩ ngirobu. Hatirĩ handũ kĩnyitanĩtio na kĩrĩa, hatirĩ handũ gĩkĩrĩtwo mahiga na gĩtikinyaga gĩgakana. No mbere gĩtiakanaga ũguo, no mathi macera gĩcagi, macoka na gũkũ, kĩratũ gĩkĩanjia gwĩkaga atĩ rĩu kĩratũ kĩu kĩrahahũra mũno, kĩrakana ũtukũ ũtukũ nginya maroka nakĩo kanitha-inĩ nĩgetha tũkĩhoere. Na nĩ ndekĩrora nyone kana gĩkĩte atĩ kĩna handũ, gĩtirĩ handũ, barũthi, no kĩrakana atĩ ũngĩgĩkua ũguo gũtarĩ thitima, nĩkĩo thitima. Rĩu kĩrĩa maroragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrakania kĩratũ? We. Nĩkĩ kĩrakania kĩratũ? By the way, na ndakĩndandĩkĩtire na nĩkĩo njugaga, barũthi, nguo ici andũ magũraga na iratũ ici andũ magũraga, ndũgekĩre oro ũguo. Aria kaũndũ nĩ ta andũ a nguo icio, nguo ingĩkorwo wĩ dedicate magongona-inĩ mangĩ, kĩrĩa tũkĩo no gĩtũre thĩinĩ wa nyũmba kĩmonitaga maũndũ marĩa mareka, kĩmonitaga maũndũ mao manjagie kũhĩngĩcana oro ũguo. Na by the kĩrĩa kĩramakinya atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio aracokera ruta wĩra atĩ arathiĩte reo na cancer na tondũ ena growth ya thĩinĩ wa uterus yake ĩno. Imagine after kũndikĩrĩrwo na kũhoerwo, ndagĩtarĩ aria aramũthima ĩyo growth ĩroneka thĩinĩ ũkĩa nĩ disappear just like that. So ũngĩnjĩra atĩa? Na anjĩtie nginya bleeding. Ũngĩnjĩra atĩa atĩ maũndũ ma marauma na thutha ũguo, kĩratũ gĩũke gwatuka atĩa na kĩrĩa marauma na atĩa ũũ nĩ atĩ ũguo ngoma marendaga gũbanga na he maũndũ maingĩ na indo nyingĩ. Na nĩkĩo twarĩria haha ũhoro wa monitoring spirit, na tukio monitoring spirit tondũ cia kũmonitor tu nginya nguo no ihũthĩke. Na nĩ wega tu wagũra nguo kana wagũra kĩratũ, ndwarie kiugo, ndũtangathe ndamũra nguo ĩno na ndamũra kĩratũ gĩkĩ, nĩgetha kĩũndũ gĩothe kĩũru gĩkũrongoreirio nĩgetha gĩthiĩ. By the way, testimony ndĩraheanaga ndikandĩra mũigiro, barũthi, ya dada ũcio nĩ dada ũbatiĩ kwanja o miti nake atũrĩte na nĩkĩo tuga na tũragia ũhoro wa gũcĩa ĩ nĩ mathe aciagĩrwo kĩrĩa tũthomaga na nĩ sister yake. Auma Saudi oka gũkũ, ĩ no menya ebangĩte gũka gwĩteithia na mbeca ciake. Akinya kĩwanja, aroreire kĩwanja kĩa ndege, agĩkinya mũciĩ akiuga magũrũ make nĩ marĩmba mathiĩ na hinya. Athiĩ thibitarĩ merirwo kĩ atĩ ena tiuma tienjie kemo. Agĩthiĩ nyamũ ciothe, agĩthiĩ nyamũ ciake thate, agĩcoka agĩthiĩ kĩrĩ athiĩ arorwo gwĩtuĩka tiuma ndĩthirĩte ona kĩndũ ona thĩ stage icio ciothe kũratuĩka tu no ekirio mũbaibũ ĩrĩa ĩtuĩkaga kĩrĩa nĩgetha anjie nyamũ yanjie kũgucio. Arĩikio rĩa mbere atĩ ruo rũu rũrĩa ndarĩigua he aikio kanua gakĩhũgũka agĩũka ũguo, arabu akĩrwo mahĩndĩ ma makĩrĩa nĩ makuo ma mumera nĩ makuo, nĩkĩo tahotaga kũrĩa kĩndũ. Rĩu ararĩaga nginya na gũkũ arĩa na nda gũkũ gwĩkĩrwo kĩrĩa. In fact, sister akĩamwĩra oke kanitha-inĩ rĩ, nĩguo ahanaga ahinyĩrĩrĩkĩte mũno, ndangĩhotire kuma haha nginya harĩa nĩgetha etware. In fact, Tuesday, this Tuesday, atũthekirie mũno okĩte kanitha-inĩ, tũtiamũmenyaga atĩ after mahoya arathire ararorwo nĩ ĩrathirire yothe, hatirĩ kĩndũ na ndanathiĩ thibitarĩ rĩngĩ. Tiumĩra disappear, mũmera ũracoka nomo, nĩ ararĩa rĩu, nĩ arathiĩ wega. Ona njĩra ahoerwo athiĩ nginya kũndũ kũngĩ rĩu, ona okorwo ti kũu ararĩ, acoke mũrĩmo rĩngĩ. Rĩu kĩrĩa kĩramakagia nĩ atĩrĩrĩ, mbeca iria ethete nĩgetha eteithie nacio, ta imagine ciothe irorire mũrimũ-inĩ, nginya maretha nginya gwĩka tũramahũthĩte 1.2 mbeca ingĩ nĩ gwetha marethire. Kĩũria nĩ rĩrĩ, ngoma ũyũ wa taimoka na ndararĩ mũrwaru arandi Kenya arwara nĩgetha ndageteithie na mbeca nĩ ũndũ gĩno bũrũri ũmũthĩ monaga mbeca gũkagĩa kĩũndũ na kĩũndũ kĩu gĩkaga makaga gwĩteithia na mbeca iria mona. Na nĩkĩo ona kwĩ andũ mathũkũmaga nginya mbeca mũndũ wao akarwara, magathũkũma mbeca makarwara, magathũkũma mbeca gwatuĩka nĩo megũteithia nginya andũ angĩ ikaga kũmateithia, tondũ nĩ kũrĩ maroho mamonitaga andũ. Makauma andũ thutha nĩgetha matigeteithie. Na nĩ ndĩrenda tũtikĩrie ũrĩa tũrera ũmũthĩ. Angĩkorwo mbeca ciaku cihurunjũkagĩra mĩrimũ-inĩ, ĩtĩkia kuma ũmũthĩ citikũhurunjũkĩra mĩrimũ-inĩ. Ngai ekũrũgama na akũhotanĩre na gwĩka maũndũ manene. Na nĩkĩo tũha nĩgetha tũrie ũrĩa Ngai arenda, nĩgetha Ngai akũhotanĩre na gwĩka maũndũ mega. Alright. Yes. Kendehe mbiru Ĩĩ. Nĩgetha tũcoke rĩu tũingĩre mwena ũcio. Yes. Na he mũratha wakwa wa kũgeithia mũno etagwo Suzy wa Favorite Magazine. Ĩĩ. Ndagithĩka mũno. Nĩngũgeithia mũno. Eh, Yes. ah, ndagithĩka. Ĩĩ. Kwanja mwaka ũyũ rĩ, ndigipapacĩte. Ĩĩ. Ndandĩka macio. Ah. Mabuku. Ĩĩ. Ndandĩka macio. Wow. Ah. Eh, Andĩka matano bũrũthi. Rĩu ũcio nĩ mwandĩki. Ĩĩ. Suzy ndakũrire nĩ mwandĩki. Ĩĩ nĩ wanjĩrire. Mwandĩki wa mabuku. Eh. Eh. Ndoni information ĩyo nĩgũbatara yandĩkwo mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, andĩka kĩndũ kĩbuku rĩa iroto. Ah, wow. Ĩĩ, ndĩrĩa ibuku rĩa iroto. That's good. Ĩĩ, nĩ ũgũbatara. Nĩ ũgũbatara mũno. Eh, rĩu Ĩĩ. kwanja rĩngĩ kori best selling kũrĩa gwa Trump. Ĩĩ. Amazon. Ĩĩ, no gwa Trump. Ithuĩ twĩna Trump tũĩ njenda ici. By the way, by the way, Tũĩ njenda ici. Na wona ndarĩ ha mbiru kĩndũ kĩa mbere nĩ ngwenda ũ comment na iũndũ icio irathiĩ na mbere na kũingĩra gwa Trump. Ĩĩ. Reke nyambe ndĩhe mbiru tondũ tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Express Terrazzo Center, na ndĩna ndũmĩrĩri kũrĩ andũ arĩa othe maraka atĩ rĩu kwĩna offer ĩrathiĩ na mbere kũrĩa kwa Express Terrazzo Center ya mũndũ wothe ũraka, na mũno mũno mũndũ wothe ũraka nyũmba yake ya gũikara, tondũ ĩyo nĩ achievement. Ĩyo nĩ achievement. Kwa hiyo ũraka nyũmba yaku ya gũikara na nĩ ũĩ biũ biũ nĩ ũgwĩkĩra terrazzo, there is a very special offer kũrĩ andũ arĩa maraka bungalow, maisonette na kĩndũ gĩgwĩtwo flat roof. Angĩkorwo nĩ ũĩ nĩ ũrabatara terrazzo, warie na Express Terrazzo Center, ũmahũrĩre thaa ici nĩgetha makũnengere offer ĩyo gatene, we wĩbange nayo, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũgwĩkĩra stairs, compound kũrĩa flat roof igũrũ, corridor-inĩ, baranda-inĩ, parking ya ngari, riko na bafu na kũrĩa kũngĩ guothe ũkwenda gwĩkĩra terrazzo, warie na andũ megwĩtwo Express Terrazzo Center. Andũ arĩa maraka macukuru na petrol stations na andũ megwĩtwo na andũ arĩa maraka apartments na flat cia gũkomborithia, onao kwĩna special offer yao ĩrathiĩ na mbere kũrĩa kwa Express Terrazzo Center. Express Terrazzo Center wĩra wao nĩ gwĩkĩra terrazzo thĩinĩ wa kũrĩa flat roof igũrũ, stairs, compound na kũu kũngĩ guothe ndakũgwetera, na mekaga ũguo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya guothe. Mathogora mao nĩ mabacĩrĩre gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe ũraka ndanaigua hinyĩrĩrĩka mũno akĩrĩkĩrĩria nyũmba. Ririkana terrazzo ĩkagĩrwo ũrĩa nyũmba ĩrarĩkĩrĩra, na maita maingĩ mũndũ nĩ akoragwo agĩcaya tondũ nĩ akoragwo aumĩte gathabarĩ karaihu, hau nĩ akoragwo agĩbatara tũbeca tũingaingĩ, nao magataũkwo ũguo, na nĩkĩo matarakũrĩhia goro hĩndĩ ĩno marakwenderia material ciothe cia terrazzo na magagwĩkĩra installation wĩ gũkũ Nairobi na wĩ nja wa Nairobi, county ciothe 47 gũtirĩ handũ mataroka. Mena bundi wa gũgwĩkĩra installation na rori ya gũkũrehera material guothe bũrũri-inĩ. Nĩngwenda ũmahũrĩre namba ciao kana wambe ũmacerere harĩa Eastern Bypass ĩrĩa ya Kamakis, wahĩtũka RFH hau mbere nĩ ũkuona nduka yao nene, na no ũkĩaranĩrie nao kũhetũkĩra namba ĩno 0798 333 000, 0798 333 000. Wona wa mahũrĩra nĩ megũgũtũmĩra imwe cia nyũmba iria mekĩrĩte terrazzo, mamwe ma makanitha marĩa mekĩrĩte terrazzo, imwe cia flat iria mekĩrĩte terrazzo, nyũmba cia gũikara, petrol station, apartments ciothe megũgũikĩria sample icio nĩgetha ũcagũre ihũa rĩrĩa ũkwenda kana kara iria ũkwenda. O kũu gwa terrazzo nĩkuo safe box ikoragwo. Koguo angĩkorwo nĩ ũgũbatara safe box ya kũiga document ciaku, tokorwo nĩ misplaceaga documents mũno mũciĩ waku, kwĩna ciana nyingĩ na rĩmwe na rĩmwe ndũkoragwo ũkĩhota kũmenya nĩ ha ũngĩiga document yaku ndĩgatuĩke interfered with, ndĩkaiywo, ndĩkae kurĩrwo kana ĩhĩe ona kana ĩrĩo nĩ indo ta mbĩa na indo iria ingĩ ciothe. Rĩu ũngĩgũrĩra safe box, indo icio ciaku iria ikoragwo irĩ safe. Na kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũhũra ũkũhũra thimũ nĩgetha ũtarĩrio mũigana wa safe iria cirĩ kuo, sizes, bei ĩrĩa cirendio na kũrĩa ũngĩreherwo. Na Januari yothe tũroigire delivery nĩ free of charge. Januari yothe delivery nĩ free of charge. Koguo ona wagũra Januari na nona nĩ gũthira ĩrathira, tũgũkũrehera free. It doesn't matter nĩ kũ. Rĩu he mũndũ tũratwarire kũrĩa Naivasha, ĩĩ, mũthenya wa Nginya Nyĩrĩ? Monday, ĩĩ, nginya Nyĩrĩ, harĩa hothe ũkwenda tũgũkũrehera, ona wetia wĩ moro. Tũgũkũrehera nginya kũu free of charge. Hũra namba ĩno, 0798 008 008, 0798 008 008. Tũkũrehagĩra na tũgagũbundithia ũrĩa ũrĩmĩhũthagĩra, tũgagũbundithia gwĩkĩra password na maũndũ macio mangĩ mothe, nginya gũcenjia password tũgagũbundithia na ũgĩtigwo ũkĩhota kũmĩhũthĩra gũikia title deeds ciaku na document cia mĩthemba oro yothe iria ũngĩenda gũikia hau cikare irĩ safe. Ndĩkĩrĩrie na project tũrarugũririe kũrĩa mwena wa Naivasha, ĩretwo Naivasha Lakeview Gardens. Ĩrĩ hũgũrũrũ-inĩ, handũ ũrona iria rĩa Naivasha wega. Na toro ũguo tu, kuma bara highway ya Maĩ Mahiũ Naivasha nĩ ndagĩka 5. Kuma Naivasha kũingĩra mũgũnda-inĩ kana gũka mũgũnda-inĩ nĩ ndagĩka 10. This is a very prime project ĩtarĩ na mburoti nyingĩ mũno, na ndĩreciria so far nĩ tũmĩendetie nuthu yayo, na twarugũririe mũthenya wa Monday. Nuthu nĩ thiu. Twarugũririe Monday na nuthu nĩ thiu. Project ĩyo tũmendagia 1.2 million, no tũkĩheana 50% discount, 50% discount. Handũ ha 1,200,000, ũrenderio 590, nginya transaction fee ũkehererio. 590 rĩu rĩ, 590 ĩyo rĩ, ũgakĩrĩha cash kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana 690 mũndũ wa installment, ũrĩhe na mĩeri 5. Deposit 100,000, na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Project ĩyo twarugũririe Monday, 3 days later ĩ nuthu. Koguo you never know, no ithie na wiki 1 kana wiki na nuthu, you never know. Koguo ngũkũhe namba cia thimũ. Project ĩyo nĩ ya Maryland, nĩgetha ũnjarĩrie, ngũikĩrie mabu kana warĩrie Mr Maina, 0798 008 008, 0798 008 008 kana 0720 203 721. Na ngũririkani, haha no wake holiday home, no wake gwaku gwa gũikara, no gũtige wa speculation, no nĩ handũ hega mũno ha gwaka nginya kamũciĩ ka ritaya. Ĩĩ, na nĩ kũrĩa gũtikĩrĩ atĩ heho ĩyo atĩ ũngĩkĩota harĩa Limuru. Koguo nĩ kũndũ kwene kwĩ rĩera rĩigananu na iria rĩkĩrĩ o hau, na kuma harĩa mũgũnda ũcio ũrĩ gũthiĩ mĩkawa ĩrĩa ũiguaga ĩna cipai na ĩrĩa ĩngĩ yothe ti haraihu. Koguo rĩu we wĩ area, just 590,000 ũrĩhe cash na mĩeri 3, 690 ũrĩhe na installment for 5 months, deposit 100K. No ũnjarĩrie o tũgĩthiaga na mbere. Cokereria. Yes, niĩ barũthi ngĩkĩrĩ mwega mũno mũno. Nĩguo, nĩguo. Ndĩ haha nĩgetha twarie ũrĩa Ngai arenda tũigue. Ĩĩ, tondũ tũgire maũndũ mangĩ mangĩaga kwario rĩ. Ah, bathi ndĩũka kũrutana ũndũ ũngĩ ũkorwo wĩ mũritũ hanini and ndikane ũraigua atĩ gũkũ thĩ ya kĩroho gwĩ planes 13. Aca. Ĩĩ, ya mbere, ya kerĩ, na caitani ikaraga 13. Ĩĩ, nĩ ndĩũka kũrutana ya mbere na ya kerĩ nginya ciothe. Ti kĩ, nĩgetha andũ mamenye ũrĩa ũbatiĩ kũndina maũndũ maya. Ĩĩ, ya mbere na o ya mbere he ndaimono ĩrĩa ĩrutaga wĩra, ya kerĩ he ndaimono ĩrĩa ĩrutaga wĩra. Ĩĩ, na ciothe ci thĩinĩ wa Bibilia. Ĩĩ, nĩ tũrĩũka tũ proof maũndũ macio mothe, yes. Hey, wow, okay. Gũtirĩ tũrariganĩrwo atĩ he tũigĩte kũu thĩ ya kĩroho rĩ. Akĩrĩ ho tũroka no me rĩu maũndũ macio ndamahutia nĩkĩ? Tondũ nĩmo mekũrĩa thĩ ya kĩroho. Na rĩu rĩ, ũmenye rĩu macio nĩmo marahũrana namo. Ĩĩ, nĩgetha ũharũkie kĩrĩa gĩ gĩaku rĩ, ũrahũrana na icio. Githĩ ndĩguo ũkĩigua principalities? Ĩĩ, principality no cikoragwo ci inya, cikoragwo nĩ cio cia kerĩ kuma nĩcio kuma 12. Ĩĩ, kuma 12, 11, 10 na 9, icio cinya cikoragwo ci hau. Ĩĩ, na nĩcio tũrũa nacio thĩinĩ wa Efeso 6. Ĩĩ, na powers cikoragwo ci inyanya. Ĩĩ. Nĩ mahinya na mothamaki. One nĩmo mandĩkĩtwo. Icio na rĩu nĩcio cigiragĩrĩria manifestation cionekane, tondũ kĩrĩa gĩothe ũrabatara nĩ ũhetwo nĩ Kristo, gũtigĩrwo ũtakũhete. Nĩ tũkonania ndĩci nĩ Thursday ĩno ĩngĩ ũngĩhota atĩa kũgucia. How do you ascend? How do you ũhotaga kũgucia atĩa kĩu ũkĩrute thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho kĩrehe thĩ ya kĩmwĩrĩ? Tondũ ndĩragabatara thĩ ya kĩroho. Nĩho twaugire there is what you call the in Christ na Christ in you. Hau nĩho andũ mahĩngĩcanagia. Ĩĩ. We wĩ thĩinĩ wa Kristo na Kristo wĩ thĩinĩ waku. We wĩ thĩinĩ wa Kristo tũtikuonaga tondũ humbĩtwo nĩ Kristo, no Kristo wĩ thĩinĩ waku rĩ, ũbataraga growth. No nginya ũkore Kristo rĩu onekane. Hau nĩho tũkona. Don't miss. Bũrũthi rĩ, tuoni hĩndĩ rĩrĩ, ũngĩhota kwĩrigĩrĩria atĩa? Ũngĩhota gũtoria atĩa mĩguĩ ĩno ĩrĩa ĩikagio? Na ũguo ndĩrenda tũrike mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩhota gũtoria atĩa mĩguĩ ĩrĩa yothe ĩikagio rĩ? Ũngĩhota gũtoria atĩa? Na hĩndĩ twacũthĩrĩirie nĩ guoko kwa Ngai. Ũndũ wake tũgĩcũthĩrĩria nĩ kũrũgama na ũthingu wa Ngai. Na hau tũkĩrikĩra makĩria, tũgĩtarĩria biũ, tũgĩtarĩria biũ na tũkĩrikĩra biũ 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 nginya tũkiuga tũtikwenda kũgweta point ĩngĩ, tũrĩkie na point ĩyo. Na ndĩretikia mũndũ Kĩhutia andũ mũno. Eh? Kĩhutia andũ mũno. Ĩĩ, ndacokire kwandĩkĩrwo message we. Ĩĩ, nĩ andũ maugaga atĩ nĩ maigirwo nĩ ũhoro ũcio na maũnyita wega. Ĩĩ, na point ya gatatũ borothi, mĩguĩ yothe yaikio, ũndũ ũngĩ ũtoragia naguo nĩ mahoya. Prayer. Mahoya nĩ maunangaga mĩguĩ yothe ya mũcukani yothe ĩngĩikio, kana nĩ ya mathĩna, kana ya moritũ, kana nĩ ya kũmeneka. Mĩguĩ yothe ĩngĩikio rĩ, nĩ ũtoragia na mahoya. Kati tũthome thĩinĩ ibuku rĩa Thamaki wa kerĩ 19. Second Kings. Ya 19. 19 atĩ andũ ngĩmũruga pastor atĩ tĩ reverend ndwarie maũndũ macio ũmũthĩ. Aca. Tiho Thursday. Ke tũke tũrikie ũndũ ũyũ wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ no nginya tũrikie maũndũ maya. Nĩ no nginya balance. Second Kings. Ehe. Athamaki wa kerĩ. Ĩĩ, Chapter 19. 19. Ĩĩ, mũharu wa ke tũmbe tũthiĩ mũharu wa 14. Oro tuga ndĩrenda ndĩrenda tũthome 14 nginya 16, coka tũrũge mũharu wa 20 nĩgetha andũ ma understand. Hezekia akĩnyita marũa kuma kũrĩ andũ arĩa matũmĩtwo. Ĩĩ, Senakeribu rĩ nĩ wandĩkĩte marũa. Na marũa marĩa mandĩkĩtwo rĩ nĩ riboti ĩrĩa ya kũguoyohia. Na ndĩmea bũthi nĩ tokorwo andũ matũthikĩrĩria mamũkĩrĩte marũa ta macio. Makũrũgamio wĩra, makorwo ndũkũruta wĩra rĩngĩ gũkũ, makorwo na nĩ ũkũingatwo. Ũguo nĩguo marũa marĩa atũmĩirwo. Marĩ marũa marĩ na riboti njũru mũno. No Hezekia nĩo marũa rĩ, maandĩko maugĩte atwarire kũ marũa? Ta thoma hau rĩ. Na akĩmathoma. Akĩmathoma, nĩ athomire marũa macio. Agĩcoka akĩambata hekarũ-inĩ ya Jehova. So marũa marĩa nĩ athire namo hekarũ-inĩ. Na nĩ riboti ingĩ waneo rĩ, thiaga nacio hekarũ-inĩ. Onokorwo werwo atĩa, onokorwo werwo nĩ watigwo, onokorwo nĩ marũa ma divorce, onokorwo nĩ riboti werwo na cancer, thiĩ na marũa macio kĩgongona-inĩ. He mũtumia ũrangenirie mũthenya wa Tuesday orokĩte kuma Meru. Okire na ndawa ciothe iria ahetwo tondũ nĩ arwarĩte, agĩciga harĩa mbere, kĩtio mũhunjia hoera. Arokĩte arũgarũgĩte mũno, ndagĩtarĩ aramũthire maita matano, mĩrimũ ũcio nĩ wathirire. Ũrĩa okĩte na ndawa. So nĩ wega kuoyaga marũa marĩa mandĩkĩtwo ũgathiĩ namo harĩa. So Hezekia athire namo kĩgongona-inĩ, akĩmenya onokorwo nĩ ndaneo marũa, ndikũgirio thiĩ kĩgongona-inĩ, ngũthiĩ kĩgongona-inĩ na marũa. Athiĩ na kĩgongona marũa agĩka atĩa? Ehe. Akĩmatambũrũkia mbere ya Jehova. Akĩmatambũrũkia mbere, akĩra Mwathani nĩ ndathoma, ona ethoma rĩu, nderwo ũũ. Rora ũrĩa thũ ciandĩka, rora ũrĩa nderwo. Na ndiũĩ nĩ atĩa wĩrĩtwo, ndiũĩ nĩ ũrĩa ciana, ndiũĩ nĩ atĩa ciana ciaku ciĩrĩtwo, ndiũĩ nĩ riboti ĩrĩkũ wĩrĩtwo, no ũmĩtambũrũkie. Na nĩkĩo twandĩka nginya mabuta maitũ, tũkamatambũrũkia mbere ya Mwathani, tondũ nĩ moĩ. Mwathani ndĩragwĩtĩkĩria January ĩno, nĩ ndĩragwĩtĩkĩria 2025 maũndũ maya, akĩmatambũrũkia mbere ya Jehova. Arabu akiuga atĩa? Nĩ harĩa waragia ũkĩigua rĩu nĩ hega. Ehe. Nake Hezekia akĩhoya Jehova. Akĩhoya Jehova rĩ. Akiuga atĩrĩrĩ. Koguo amatambũrũkia, acoka ahoya. Koguo era Mwathani nĩmo maya. Rĩu niĩ ndathoma, mathome Mwathani, thikĩrĩria ũrĩa nderwo. Na ndiũĩ ĩrĩtwo atĩa. No ũmwe nginya ũmũthĩ, ũmatambũrũkĩrie kũu nyũmba. Uge Mwathani cũthĩrĩria ũrĩa ndĩrerirwo. Cũthĩrĩria ũrĩa ciana ciakwa irerirwo. Cũthĩrĩria ũrĩa mami arerirwo. Riboti ĩno nĩ nditũ, arerirwo na thĩna wa higo. Ũtambũrũkie mbere ya Jehova. Arabu akĩhoya akiuga atĩa? Akiuga atĩrĩrĩ. Ehe. We Jehova Ngai wa Isiraeli. We Jehova Ngai wa Isiraeli. O we ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene gatagatĩ ka makerubi. O we ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene gatagatĩ ka makerubi. Ehe. We wiki nowe Ngai igũrũ rĩa mothamaki mothe. Sindikanĩrona. Amba gũthiĩ kũrĩa na mahoya rĩ, kana kũ riboti ĩrĩa aneo rĩ, ndaramba kũgweta riboti. Aramba kũnenehia Mwathani. Ona riboti yũkĩte nĩ aranenehia Mwathani. Ĩ nĩ ũbũthi kwĩ andũ mariganagĩrwo nginya nĩ gũthathaiya Ngai. Tondũ nĩ kwoka mathĩna, tondũ nĩ mokĩrĩrwo, tondũ nĩ kwaritũha. Ũguo tiguo areka. Aranenehia Ngai thĩinĩ wa mahoya make. Ndĩrenda nguonie hinya wa mahoya. Ehe. We wiki nowe Ngai igũrũ rĩa mothamaki mothe ma thĩ. We nĩwe wombire igũrũ na thĩ. We nĩwe wombire igũrũ na thĩ. Tega matũ maku we Jehova ũigue ũigue. Ehe. Hingũra maitho maku we Jehova wone. Ehe. Ũigue ciugo cia Senakeribu. Ehe. Iria atũmĩte cia kũruma Ngai So, ũrĩa ũrĩ muoyo. amba thathaia Ngai. Acoka mũra Mwathani, hingũra matũ maku na maitho maku. Wĩigue ũrĩa Senakeribu augĩte ciugo cia gũkũnyũrũria. So nĩ cio cieka atĩa? Koguo kĩrĩa areka nĩ kũhoya. Haya, ta thoma verse 17 ũtuone. Ti-itherũ Jehova Athamaki a Ashuri Ehe. nĩ manangĩte biũ ndũrĩrĩ na mabũrũri macio. So koguo no nĩ ahoya rũgo rũgo mũharu wa 20 rĩu tuone ũrĩa maandĩko marauga, mũharu wa 20. Hĩndĩ ĩyo Isaia mũrũ wa Amozu agĩtũma ndũmĩrĩri kũrĩ Hezekia. So koguo nona ndĩrenda ũnyite gaborothi Hezekia hekarũ-inĩ atambũrũkia mahoya na hoya nake mũnabii Isaia arerio nĩ Ngai igũrũ rĩa mahoya marĩa Hezekia ahoya rĩ, mũnabii arerio aheane ndũmĩrĩri ya nja ya mahoya marĩa mahoywo. Koguo mahoya macio matiaikarire, ahoya na nginya atũma mũnabii. Bũrũri toka ũmũthĩ twĩ anja ya mũndũ, toko maũndũ marĩa tũrerio ũmũthĩ nĩ mũndũ ũhoete ũragiĩka na kiugo gĩkĩ nĩ anja. So koguo mũnabii nĩwe watũmwo na anja ya mahoya, erwo atĩa? Ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa Jehova akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo Jehova Ngai wa Isiraeli ekuuga, nĩ njiguĩte mahoya maku makoniĩ Senakeribu mũthamaki wa Ashuri. Koguo mwĩra atĩa? Nĩ njiguĩte mahoya maku megiĩ mũthamaki ũyũ wetagwo Senakeribu. Haya barũthi, reke tuone rĩrĩ, ndikwenda gũtũtĩrithia ndũmĩrĩri hau mũno, tũrũge mũharu wa 32, mũharu wa 32. 32. Ĩĩ, arerwo atĩa mũharu wa 32? Nĩ ũndũ ũcio Jehova ekuuga ũũ, Nĩ ũndũ ũcio Jehova ekuuga ũũ, igũrũ rĩa mũthamaki wa Ashuri, ndagatonya itũũra rĩrĩ inene, atĩ ndaga onokorwo nĩ andĩka marũa rĩ, ndagatonya itũũra rĩrĩ inene, kana arathũkia mũguĩ kuo. Ona ndagaikia mũguĩ. So koguo onokorwo nĩ egũbangĩte gũka, onokorwo kwandĩkĩte marũa nĩ ndĩroka kũnina, tondũ augĩte ndĩroka kũmũnina, ndĩroka ndigũtigia mũndũ ona ũmwe, augĩte ndĩroka na mĩguĩ, ndĩroka ndĩmũnine. No after Hezekia kũhoya, Ngai atũma nauga atĩrĩrĩ, mũthamaki ũka ndakaingĩra ona ndagaikia mĩguĩ, ĩtandũ mũndũ no age kũingĩra na aikie mĩguĩ na nja. Koguo mahoya marũgamia mĩguĩ ĩrĩa yarĩ ĩikio. Kĩrĩa gĩatũma ĩrũgamio nĩ tondũ wa mahoya. Bũrũri tamaka no tũhoe tũrũgamie mĩguĩ ĩrĩa ĩngĩbangĩrwo bũrũri, tamaka no tũhoe tũrũgamie mĩguĩ ĩrĩa ĩngĩbangĩrwo matũra maitũ, tamaka no tũhoe tũrũgamie mĩguĩ ĩngĩbangĩrwo nyũmba citũ, tamaka no tũhoe na mahoya marũgamie mĩguĩ ĩrĩa ĩikagĩrio nginya aciari aitũ, ĩrĩa ĩikagĩrio nginya athuri aitũ, nginya ĩrĩa ĩikagĩrio atumia aitũ. Nĩ kũrĩ mĩguĩ ĩikagio, na kĩndũ kĩmwe gĩthũkangagia mĩguĩ ĩyo nĩ mahoya. So Hezekia ahoya na Isaia mũnabii ũkauga atĩrĩrĩ, mĩguĩ mũguĩ ndĩgũikio. Ta thoma hau ũrĩa maandĩko marauga. Na ndĩrenda twĩtĩkanĩrie haha tũgũthomera vasi ĩno, vasi namba 3, atĩrĩrĩ, mũguĩ wothe ũrabangaga gũikio nĩ tondũ wa mahoya ndũgũikio 2025, onokorwo no wa mĩrimũ, onokorwo no wa mathĩna, onokorwo no wa kũmeneka, onokorwo no wa kĩhiko gĩaku gũthira, mũguĩ ũcio ndũgũikio rĩu tondũ mahoya nĩ marũgamagia mĩguĩ gũikio. Ehe. Ndagoka mbere yarĩo na ngo, kana arĩrigicĩrie na ihumbu cia tĩri, arĩũkĩrĩre. Haya, ta thoma verse 33 tondũ nĩ njega. Ĩrauga atĩa? Njĩra Ehe, njĩra. Njĩra ĩrĩa okĩire rĩ, noyo agacokera. So koguo njĩra ĩrĩa okĩire noyo agacokera. Na ndĩrenda twĩtĩkanĩrie bũrũthi, tondũ nĩndĩmĩa kwĩ andũ maragwĩra moritũ, njĩra ĩrĩa thũ irokĩire noyo igũcokera. Harĩa marageragĩra magere ho, harĩa marokĩte macokere ho, nĩguo maandĩko marauga, harĩa maragereire mokere ho. Arabu ehe, hau nĩ hega ĩ. Ndagatonya itũũra rĩrĩ inene, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. That's it. Nĩkĩ gĩatũma Senakeribu nandĩkĩte marũa onokĩte na mĩguĩ age gwĩtĩkĩrio ingĩrĩ na age gwĩtĩkĩrio ikio mĩguĩ? Nĩ mahoya, tondũ bũrũthi mahoya mathondekaga rũirigo thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Mahoya mathondekaga rũirigo. Angĩkorwo he kĩndũ gĩgũikagio, mahoya mokaga magathondeka rũirigo, mathondekaga covering, na mahoya mekĩraga power, na mahoya mapene. Tugaga atĩrĩrĩ, o ũrĩa ũrahoya, o ũrĩa mahoya, ũririkane mahoya maringithanĩtio na ũbumba. Koguo o ũrĩa ũrahoya rĩ, nĩguo mathiĩ na mbere gwakana mwaki, nĩguo mathiĩ na mbere gwaka mwaki. Na ici planes ici ndauga bũrũthi ici 13 ici igiragĩrĩria andũ matũrĩkanie. Wanathiĩ kũhoya ũkaigua nĩ ta hena kĩmũrigo, ũmenye nĩ harĩ mothamaki makoragwo kũrĩa rĩera-inĩ. Na tuga me ngathĩ 13, he ngathĩ ya mbere, ngathĩ ya kerĩ, ngathĩ ya gatatũ, na meho nĩgetha mabroko mahoya ma Kristiano. No ũngĩthikĩrĩria nginya andũ arĩa mauma kwa ngoma rĩ, muga hĩndĩ ĩrĩa mũkristo no hoya na hoya biũ, bũthi ndĩrarihoya mahoya ma ndagĩka 5. Aca, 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 aca. Mahoya marĩa ũhoyaga makanjia thĩ ya kĩro moneka manjagia kũrĩrĩmbũka mwaki, atĩ nginya andũ arĩa marabroko mahoya matingĩhota nĩ tondũ nĩ marĩrĩmbũka mwaki. Macio nĩmo mahoya marĩa ndĩraria ũhoro wamo, mahoya ma makĩria. Bũrũri ũngĩhoya makĩria ndagĩka 30, he level ũthiaga ũtangĩthiĩ na ndagĩka 5. Ĩĩ, na nĩkĩo Jesu twaugire haha eraga arutwo atĩrĩrĩ, mũhoithanie nania narĩ gathaa kamwe. Koguo kũringana na mwathani, minimum ya kũhoya nĩ ithaa rĩmwe. So mũndũ wothe ũtarĩ wakinyia ithaa rĩmwe, Minimum ya kũhoya nĩ ithaa rĩmwe. Yes. Wow. Kĩrĩa Jesu arera arutwo atĩ mahoithanie Narĩ gathaa. Nĩ igua rĩrauga atĩ narĩ. Sikuo rũgano narĩ gathaa kamwe. Ũhoete ithaa andũ othe Ngai ahũthagĩra kĩroho. Andũ othe Ngai atwaraga realm ingĩ cia kĩroho nĩ andũ mahoyaga makĩria ithaa rĩmwe. Gũtirĩ mũndũ anahũthĩrwo nĩ Ngai na mũndũ ũhũthagĩrwo ũtahoya makĩria ithaa rĩmwe. Na nĩho tugire bũrũri nĩ wega kũmenya kũhoya na thiomi. Njokere rĩngĩ hau tondũ kĩhoya na gĩthweri kana kĩrĩa no mathire no ũkore ũrakwamĩra ndagĩka ya 29 nĩ ũthiĩte mũno. Ĩĩ, no ũhoere ũhoire ng'ombe cia kwanyu, kũhoera tata, no he andũ gũkinyaga. Alafu bũrũri thĩna witũ nĩ atĩrĩrĩ, tũthiĩ tũingĩrĩte tu mahoya-inĩ. Mwathani nda mwathani ona he mbeca, ndũngĩthiĩ kwa mwathani tu ũmwĩrĩte ũguo. Tarĩu ona ingĩkorwo ndĩ na ibata, ndingĩũka gwaku atĩ bũrũri atĩ ũndeithie handũ fulani njũke ngwĩrĩte ibata rĩu. Ũkwamba nginya kũhana ta ũrathaithana. Ĩĩ, nĩ ona ka Ona debate. gũtua ndũrĩ ũndũ ũrenda. That's it. Ndona nginya mũndũ ũkĩte na ũkĩte nĩgetha arĩe gwaku, ona nĩ ugaga atĩ ndekwenda. Ugaga twĩ gĩcagi nginya nũgaga ndĩ na ihenya mũno ndikũrĩa, no tondũ nĩ wahinyĩrĩria mũno. Kĩanume tu kanini. Kĩanume tu kanini. Na ũgakena mũno tondũ nĩ waheo kĩrĩa. So nĩ ithuĩ twathiĩ kwa Ngai mahoya-inĩ nĩ tũteng'eraga mũno, ũthiĩ tu ũgwĩta pa atĩ mwathani honia. Nĩ wega wathiĩ kwa mwathani amba mũnenehie, we wĩ mwagĩrĩru mwathani, nĩ ũngitĩrĩte, nĩ ũhotanĩire, nĩ wega tondũ nĩ ũgitĩrĩte ciana ciakwa mwathani, no ũkorwo na mũthuri nĩwe Jehova, ona ũkorwo na mũtumia nĩwe, ona ũkorwo ndĩna wĩra ũyũ mwathani nĩwe, ona ũkorwo ndona prophet nĩ amba mwambararie, amba mũnenehie. Nĩkĩo tuona nginya Hezekiah haha akĩhoya, aramba kwambararia rĩu thĩna wa mahoya ma andũ aingĩ mathiĩ tu marikĩrĩte pa atĩ mwathani mũthuri wakwa nĩ angiĩte mũno, Jehova Ngai mũcenjie ũguo tiguo mũhoere mwega. Thi amba ũnenehie mwathani, amba ũmwambararie, amba ũmũcokerie nginya ngatho, amba ũmwĩre mwathani nĩ wagĩrĩire. At least ndagĩka ta 10 nĩ cia ngatho, kũheana ndagĩka 10 cia ngatho. Arabu icio ingĩ rĩ nĩ cia marĩa nginya gwĩkĩire, ũtanamba kũmwĩra mategete rĩ nĩ marĩa gwĩkĩire mwathani nĩ wĩkĩte, mwathani nĩ wega. Amba ũmwĩre, mũcokerie ngatho, mwĩre ona gũkorwo ndĩ muoyo mwathani nĩwe muoyo wakwa, nĩ ũhotanĩire, mũnenehie. Rĩu kuma hau rĩ ndũcoke rĩu wanjie kũmwĩra, ũmenye na ũmenye tuga bũrũri nĩ twathomire haha ũguo, ũmenye ũranjĩrĩria na mahoya marĩkũ. Ĩĩ, ũmenye ũngĩkorwo ngĩkenda wega tondũ no arĩkie maũndũ macio mothe, arabu anjie kwamũkĩra mwathani, ĩra mwathani ndamũkĩra meciria maku, ĩĩ mwathani ndamũkĩra ngoro yaku. Nĩ wega rĩu ũmenye haha nĩ kwĩharĩria. Rĩu angĩkorwo no aragia na thiomi, ona ũtanamba kũmwĩra ũndũ rĩu anjia amba arie na thiomi hanini, tondũ aria na thiomi kĩrĩa wĩkaga guo kĩndĩ igua kwaria, so ũkoraga so tondũ rĩu rĩ wĩ na thĩinĩ waku wĩkĩraga mwaki, you energize yourself. Wĩkĩraga charge, ũgecharge, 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 arabu okorwo hena mĩnoga ĩkagwa matukũ mũgĩte ciguithagia mĩnoga, ũgebutia mĩnoga ĩrĩa ũgatuĩka refresh. Ma nĩ mahoya ũgatuĩka refresh kana wow, koguo rĩu ndĩ mwega na no waigua nginya wĩna hinya rĩu nĩ ũrathiĩ na mbere, ndũrĩ ũranjia gwĩka ũndũ rĩu, acha ona ndũrĩ ũragũthiĩ kũgweta mabata. Arabu ũmenye mahoya maku nĩ magayanie, nĩ kũrĩ supplication prayer, na supplication prayer rĩ nĩ harĩa ũrera Ngai agwĩkĩre. Mwathani ndĩrahoya hinya wa ngĩhoya mahoya maya, ndetie grace ya mahoya mwathani, ndetie grace ya gũtũrĩkania mwathani, ndetie grace ya guũrio mwathani, ndetie grace ya concentration thĩinĩ wa mahoya maya. So ĩyo nĩ supplication tondũ rĩrĩa mwathani agwĩkĩre. So macio nĩ mahoya ma supplication, no mahoya ũrahoya. Na rĩu thĩinĩ wa mahoya ma supplication rĩ, ũmenye gwakinya nĩ gũkũma ngoma, ndũkũhoya supplication, ĩhĩ ũkwanjia kũndikĩrĩa na rĩu maroho mothe marangia ciana ndamaingata, ndũkere Ngai rĩu. So koguo no nginya ũmenye kĩ barothi mathaa 2 mekwaga gũthira nĩkĩ. Megũthira. Megũthira mũno. So koguo ũguo nĩguo ũbatiĩ gwĩka atĩa, na nĩguo tuona nginya Hezekiah ahoyaga. So haya, reke tuone. Koguo mahoya he maũndũ macenjagia, mahoya he maũndũ magarũrũkanagia, mahoya nĩ maharĩ rũirigo rwĩkĩraga. Na reke tuone, tathoma thĩinĩ wa Second Kings chapter number 13. Second Kings. Chapter number 13, Second Kings chapter number 13 verse 17. Athamaki wa kerĩ. 13 17. Haha nĩho ũhoro ũkirĩte barũthi, tondũ haha nĩho ũndũ ũkoragwo ho. 13. 17. 17. Ĩĩ, 17. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ. Ĩĩ, kĩmwĩra atĩrĩrĩ. Hingũra ndirica ya irathĩro. Ũyũ nĩ mũthamaki akora Elisha, tondũ nĩ arenda amũrathĩre, no atanamũrathĩra rĩ, ambũra oya mĩguĩ no ta acoka amwĩra atĩrĩrĩ, hingũra ndirica mwena wa irathĩro. Ahingũre ndirica mwena ũrĩa thũ irokĩra. Koguo atĩrĩrĩ, mwena ũrĩa thũ irokĩra rĩ, hingũra ndirica mwena ũrĩa thũ irokĩra, arabu ĩke atĩa? Hingũra ndirica mwena wa irathĩro. Nake akĩmĩhingũra. Nake akĩmĩhingũra. Elisha akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ikia mũguĩ. Ikia mũguĩ. Nake akĩũikia. Na nĩ wega ũnyite ũtanamba kũmũra aikie mĩguĩ rĩ, ambĩte kũmũigĩrĩra guoko. Elisha akiuga atĩrĩrĩ, Ũyũ nĩ mũguĩ wa Jehova wa ũhotani. So ũmũtige ai nona ndirica ĩro hingũre ndirica kĩ kũrĩ thũ igokĩra. Koguo aikie mũguĩ wa Jehova wa ũhotani. Koguo kũringana na Ngai rĩ, mbara ciothe Joash egũkorwo nĩcio no nginya ahote. Sure. Ĩĩ, tondũ already mũguĩ wa ũhotani no arekererio. Koguo already Ngai nĩ atangatha ũhotani, no hena thĩna. Ta thiĩ na mbere hau tuone hena thĩna. Elisha akiuga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũguĩ wa Jehova wa ũhotani Ĩĩ. wa kũhoota Asuriata. Asuriata. Nĩ ũkahoota Asuriata kũu Afeki na ũmanine biũ. Koguo no Ngai uga atĩa? Ũkamahota na ũmanine biũ. Koguo kũringana na Ngai rĩ, nĩ ahotanĩte kana ndahotanĩte? Nĩahotanĩte. Kwĩna mũguĩ wa ũhotani. Reke tuone. Ehe, thiĩ na mbere rĩu. Agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Acoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, oya mĩguĩ. Oya, koguo aikie ũmwe, koguo nĩ atigwo na ĩngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nake mũthamaki akĩmĩoya. Akĩmĩoya. Elisha akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ta mĩgũithie thĩ. Mĩgũthithie thĩ rĩu. Nake akĩmĩgũithia, Ehe. akĩmĩgũthithia thĩ Kũgũthithia. maita matatũ. Erwo gũthithie thĩ he mũguĩ wa ũhotani wa Jehova. Ĩĩ. Nerwo agatoria thũ ciothe, no nĩ acokerwo gũthithie maita matatũ, rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ. Ĩhĩ, ndanerwo matatũ, erwo gũthithie, no ndanerwo nĩ maigana. Haya, agũthithia matatũ eka atĩa? Nake akĩmĩgũthithia thĩ Ĩĩ. maita matatũ, Ehe. agĩtiga. Agĩtiga. Ehe. Nake mũndũ wa Ngai akĩrakara nĩ ũndũ wake, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũkwagĩrĩirwo nĩ kũmĩringithia maita matano kana matandatũ, ũguo nĩguo ũngĩgatoria andũ a Suriata na ũmanine biũ. Amba tige harĩa mũguĩ ũrĩa kwĩrĩtwo atĩa? Nĩ mũguĩ wa ũhotani, ekũmanina biũ. No no arimĩti Ngai nĩwe. Ngai ekugĩte kũmanina biũ mũguĩ ũrĩa wĩkĩtio. No aringithia maita maigana matatũ. Hakĩũria nĩ ekĩrĩtwo marĩa kũringithia. Korwo nĩwe bũrũri ũngĩaringithia maigana. No wega tũrore mũthamaki ũyũ erwo ringithia ndanĩrwo nĩ maigana. No ririkane rĩ, nĩ abatiĩ kũrora kĩndũ kĩrĩa gĩabatiĩ kũmũgaidi nĩ atĩrĩrĩ, mũthamaki Elisha rĩ, mũnabii rĩ, aigĩrĩire guoko gwake igũrũ rĩa mũthamaki. So as long as ndeftetie guoko, ndabatiĩ kũrũgama. Abatiĩ athiĩ na mbere kũringithia, athiĩ na mbere kũringithia. Koguo kĩrĩa gĩabatiĩ kũmũgaidi nĩ guoko kwa Elisha. As long as gũtiĩbutĩtie igũrũ rĩa guoko gwake, ndagatige kũringithia. Athiĩ na mbere kũringithia. Bũrũri no methĩ nĩ tũkorwo naguo, nĩ kũringithia na ihenya maita matatũ. Kona dada yahoya maita matatũ. Tene ndahoya mũno, ũgatiga kũhoya. Na hau atiga kũhoya, ũngĩathiĩ na mbere, ũndũ ũcio no ahotana. Nĩhoete mũno. Ĩĩ, ta tiga ũguo ndĩrehingĩte rĩngĩ. Wĩhinge rĩngĩ, ringithia rĩngĩ, wĩhinge rĩngĩ. Ĩĩ, atĩ nĩ ndĩrerutĩire rĩngĩ. Wĩrutĩre rĩngĩ. Tiga kũnoga kũringithia mũguĩ. Onokorwo nĩ ũraringithĩtie, ringithia rĩngĩ. Thiĩ na mbere nginya Ngai, nginya ũndũ ũrĩa ũrenda Ngai akwĩre nĩ ũguo nĩ wakinyanĩra. As long as ndũrĩ ũrakinyanĩra, thiĩ na mbere kũringithia. Ndaugire ndikanoga kũhoya. Angĩkorwo ndĩrahoera ciana ciakwa, angĩkorwo ndĩrahoera mũtumia wakwa, angĩkorwo ndĩrahoera biacara, ngũthiĩ na mbere kũringithia nginya ũndũ ũcio ũhinge. Andũ arĩa mũrathikĩrĩria, thiĩ na mbere kũringithia, thiĩ na mbere kũhoya, thiĩ na mbere gwĩtĩkĩria Ngai. Tiga gũkua ngoro, tiga kũringithia maita matatũ kana ũgate ndikũhoera mũthuri wakwa rĩngĩ. Ndĩmũhoire na no aranyua. Atĩ ndikũhoera mũthuri rĩngĩ. Ndĩrathekirie andũ, ndĩramathomagĩra message. Mũirĩtu ũnyandĩkĩra njĩra nĩ anoga nĩ gweterera Ngai. Atĩ ona Ngai ndaigua mahoya make. Atĩ na mwĩrĩ nĩ ũrabatara mũno. Atĩ nĩ atĩ nĩ egwetha mũndũ wa kũmũhingĩria kĩrĩa arenda na mwĩrĩ. So ũyũ nĩ mũndũ wanoga nĩ kũringithia. Na ndũkananoge nĩ kũringithia. Na ndĩrenda njarie nginya andũ arĩa maigaga biacara makona ta taratherema. Ringithia rĩngĩ, iga rĩngĩ. Tiga kũiga rita rĩmwe koguo ndikũiga rĩngĩ. Ringithia rita rĩngĩ. Tokorwo rita rĩu ũraringithia nĩrĩo rĩa ũhotani wothe. Thiĩ na mbere kũringithia. Koguo andũ aingĩ nĩ manogaga kũhoya. Ũkona nĩ ndahoya ũmũthĩ, niĩ ndikũhoya rĩngĩ. Thiĩ na mbere kũhoya, ndũkananoge nĩ kũhoya. Ringithia mũguĩ waku wa mahoya na ũthiĩ na mbere kũringithia nginya Ngai uge nĩ ũguo. So koguo ĩyo nĩ ũndũ wa bata mũno. Mahoya nĩ mathũkangagia mĩguĩ yothe ya ngoma. Point ĩngĩ ĩthũkagia mĩguĩ yothe ya ngoma nĩ wĩtĩkio. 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 Gũtirĩ kĩndũ kĩritũ barũthi ta wĩtĩkio, ta andũ mũgana metĩkĩtie. No gũtirĩ kĩndũ tiriki ta wĩtĩkio. Aefeso ithathatũ ikũmi na ithathatũ. Aefeso ithathatũ ikũmi na ithathatũ. Aefeso ithathatũ ikũmi na ithathatũ. Maandĩko maugĩte atĩa? Kana ũka nĩ nĩ mũndũ akĩhera mũthuri kwa ndanoga ndikũhoya rĩngĩ. Ehe. Atĩ ona ndikũnyitĩte hau. Ũkahoera mũthuri. Ĩĩ, nĩ ũkahoera mũthuri ũkona anga ndaroka. Kwanja ũkona arĩa maroka ti ũrenda. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũ. No menye we hĩngĩca woyũ ikara o kũu ndũkaume. We hĩngĩca woyũ nĩ ũrĩa ũtarĩ we. Na tugire no woywo. Wanoga nĩ ũkuoywo. Ĩĩ, ũngĩnoga nĩ ũkuoywo, no na ndũgacoke kũrĩra. Tondũ no nowe wecagũrĩire. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Hamwe na indo icio ciothe, Ehe, hamwe na indo icio oyai ciothe. ngo ya wĩtĩkio. Oyai ngo ya wĩtĩkio. Ĩrĩa mũrĩhotaga kũhoria nayo mĩguĩ yothe ĩrĩa yakanaga mwaki ya ũrĩa mũũru. So koguo nĩ twĩrwo itharaita rĩngĩ bũrũthi rĩa kũndiri na mĩguĩ yothe ĩikagio. Koguo to mahoya tu, ĩĩ, na nginya wĩtĩkio. No menye wĩtĩkio rĩ, ndiĩ kana nĩ mũndũ ona mũndũ ti ugaga atĩ wĩtĩkio wakwa nĩ ũkũrĩte. Ĩĩ, ndũbatiĩ gũtwĩra atĩ nĩ ngũrĩte wĩtĩkio, nĩ ithuĩ tuonaga. Ĩ no menya nginya ta mũtumia ũrĩa warĩ mũkanani ũrĩa twamũthomire haha hĩndĩ ĩngĩ, ũrĩa wathiĩ kwĩ Jesu nĩ ta andũ aka nake karĩ na ndaimono. Athiĩ kwĩ Jesu rĩ, athiĩ akĩmwĩra atĩ aingate ndaimono rĩ, Jesu ndaririe, agĩkira. Korwo nĩ andũ aingĩ makirĩrwo matigĩra hau. In fact arutwo makĩanjia kuga aca mũingate ũyũ nĩ arakũgia. Augire, maugire nĩ aratũgia na ndaririe arutwo, no mauga nĩ aratũgia. Agĩthiĩ nginya magũrũ-inĩ. Jesu hĩndĩ ĩrĩa aririe amwĩrire nĩ mĩgate ya ciana ndingĩhe ngui. Na ndangĩthiĩ arĩ o hau. In fact akiuga akĩoya point Jesu onokorwo kũnjĩta ngui, na, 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 na mwana wake ho, mwana wakwa hone niĩ ndirĩ na thĩna. Ici yakwa ti ũrĩa ngwĩtwo, ici yakwa ti ũrĩa andũ manjũĩ, ici yakwa ti andũ ũrĩa me haha ũrĩa mararia. Niĩ nĩ atĩ kĩrĩa kĩrangia no nginya gĩcenjie. Augire na tũgui tũrĩa tũnini nĩ tũrĩa rũitĩka. Jesu amwĩrire wĩna wĩtĩkio mũnene. Ndokaga tandũ hatirĩ, ndokaga nĩ tandũ wĩtĩkio mũnene. Wĩtĩkagia atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩndeithia nĩ Jesu. Na kĩu nĩkĩo ũrĩa Jesu arĩtie, mũndũ wĩna wĩtĩkio ũrĩa Jesu arĩtie ndacenjagia ũguo. Ona kũngĩoneka ta gũtarahana, ta gũtaikarĩte ũrĩa kũhana, ũrĩa Mwathani augĩte. Na reke njarie andũ me haha, angĩkorwo Ngai akwarĩrie na kĩroto, kana Ngai akĩaria through mũnabii wake, kana ũgĩthikĩrĩria kiugo hana ũkĩigua Ngai nĩ akwarĩria, akiuga nĩ agakũrathima na wĩra, akiuga nĩ agakũhe mũthuri, ndũbatiĩ kuma hau. Ũbatiĩ kumbũra ũrĩa waiguire atĩ niĩ nĩ nderirwo, onakorwo ndokĩte niĩ nĩ nderirwo. Na no nginya ũtorie meciria maku, nĩ nderirwo. Angĩkorwo nderirwo nĩ ndahona, rũgama na ũguo, nĩ ndahonire niĩ, niĩ nĩ ndahonire, na ndũgacenjie. Ũcio nĩguo twĩtaga wĩtĩkio. Wĩtĩkio bũrũri ndũroraga andũ arĩa marigicĩirie we. Wĩtĩkio ndũroraga ũrĩa kũhana, wĩtĩkaga ũrĩa Ngai auga, na ndũcenjagia. Angĩkorwo nĩ ndaigua ngĩrĩo nĩ mũtwe na Ngai uga nĩ ahonia, haya, ndĩ mũhonu kana bũrũri kana ndirĩ mũhonu? Ndĩ mũhonu. Ĩ ndaigua nĩ ũrandĩa. Njĩtĩkie ndĩ mũhonu. That's the thing. Na ngumbũra atĩa? Ndĩ mũhonu. Ĩĩ, ndĩrathikĩrĩirie mũndũ ũngĩ ũraheanaga wĩra handũ hangĩ, arauga hĩndĩ ĩrĩa ahoirwo ndungata ya Ngai yamũrire nĩ yahona. Ĩĩ, na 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 problem yake yarĩ ndonaga wega. No rĩu athiĩ gũtwara ngari rĩ, akĩigua, na tita gatita ndĩrahonire. No akĩririkana ndĩrerirwo atĩa, akĩanjia kumbũra ũguo, niĩ nĩndĩrahonire. Caitani onokorwo areciria atĩ ndirĩ mũhonu, niĩ ndĩ mũhonu. Akĩanjia kumbũra ũguo na agĩturini meciria make gũikara ũrĩa Ngai araugire. Ĩno me akorire nĩ arahonire na ũndũ ũcio ũrathira. Kĩrĩa kĩgirĩtie andũ aingĩ maũndũ ma manifest nĩ tondũ maugaga mena wĩtĩkio no nĩ mara doubt ũrĩa Ngai augire. Ĩĩ, Ngai auga nĩ ũkũgũra mũgũnda, kana wĩna mbeca kana ndũrĩ, nĩ ũkũgũra mũgũnda. Ũriugaga atĩa? Mũgũnda ndĩragũra. Na meciria maku macitikĩte ũguo. Ĩ, Ngai auga nĩ ũkũgĩa mũthuri, ndũrĩ. Atĩ? Ĩ ũguo. Ĩ wanina wiki bado ũhoete na ndaroka. Tiga wiki, ona mwaka. Ona mwaka ndũngĩcenjia ũguo mũthuri. Atĩ, ũguo nĩguo tũrĩinĩte meciria maku. Problem nĩ atĩ meciria maitũ, ũmenye ngoma, na ũmenye magĩtũgire magerio mothe mokagĩra kũ? Meciria-inĩ. Temptation ciothe nĩ meciria. Na maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, a double minded person ndamũkagĩra kĩndũ kuma kwĩ Ngai. So ũngĩanjia gũkorwo wĩ double minded, ĩ niĩ ngwamũkĩra kana Ngai, ĩ ingĩtĩkio ũũ, ĩ ingĩiga wĩra wĩiywo, ĩ ingĩambĩrĩria ningĩ ng'ang'ane ningĩ, ĩ ingiuga nĩ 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 ũũ nĩwe akorwo tiwe. Ũmenye rĩu ngoma nĩona kanya. Ũguo ngoma nĩona kanya. So wĩtĩkio nĩ ũrĩa Ngai aria, ũgetĩkia ũguo. Ndũkũririkana centurion? O wetĩkagĩria ndungata yake. Eraga Jesu ndũgatinde ũgĩũka gwakwa, aria kiugo tu. Ndungata yakwa nĩ kũhona. Ye etĩkĩtie Jesu aria nĩ ũguo. Onokorwo ona angĩkorwo Jesu angĩaririe hau, ta rĩu njũragia atĩrĩrĩ, andũ aya marĩ na mangũ ikũmi rĩ, aya marĩ na mangũ ikũmi, hĩndĩ ĩrĩa meraga Jesu tũiguĩre tha, no menya Jesu amerire atĩa? Thiĩ mwĩyonanie kwĩ mũthĩnjĩri Ngai. Ndamerire nĩ mwahona. Ĩĩ, amerire thiĩ mwĩyona kwĩ mũthĩnjĩri Ngai. Na nĩ moĩ kũringana na watho, ndũngĩonanire kwĩ mũthĩnjĩri Ngai ũtarĩ mũhonu. Barathi korwo nĩ aingĩ, mangĩanjire debate na Jesu hau. Jesu atĩrĩrĩ, kĩara gĩkĩ gĩtagĩcokete, gĩkĩ gĩkĩrĩ gĩtinĩku. Ndĩrathiĩ kwĩyonania itarĩ mũhonu. Na ndihonete, ona ndĩragĩthua, ndĩrakĩigua ruo haha. Ũranjia ndĩyonanie tena ndĩna ruo. Si, no, o merwo meyonanie, matiendire kũmenya kana kwĩna ruo, matiendire kũmenya kana matihonete. Ũrĩa Jesu aria, moire ikinya na ũrĩa aria, magĩthiĩ. Me njĩra-inĩ, maandĩko maugĩte me njĩra-inĩ, makĩhona. Nĩ kũrĩ ũhonio ũkaga wanjĩtie kuoya ikinya. Ĩĩ, gwĩ ciama ciũkaga waikinya ũkaigĩra ũkanjĩria biacara kĩama gĩkaringĩkĩra wambĩrĩrie biacara. Ĩĩ. Kũu gwĩ kĩama gĩũkaga wokĩra. Ĩĩ ni ũthiĩte nginya interview gĩkaringĩkĩra kũu interview-inĩ. Ũkauga nĩ ndoima haha. Nĩ ũguo. Kethiĩ. Ĩĩ ni. Wathiĩ gĩgoka. Niĩ niĩ ndirĩ wa level ĩno, niĩ ndirĩ wa level ĩno. Niĩ ndirĩ single rĩngĩ. Niĩ kuma rĩu mwaka ũyũ niĩ meciria makwa ndĩna mũndũ no gatũrĩ meciria niĩ ndigũikara itarĩ mũndũ nĩ aroka. Ona waigua kĩroto kĩru gĩgĩũka mũndũ nĩ aroka. Ũgatũrĩ nĩ meciria maku ũguo mũndũ nĩ aroka na ndũgetĩkĩre mũndũ nĩ aroka. Hena andũ maratemwo. Hau haraingĩra he personal. Kũu no ngaumbũra ũrĩa bũrũri thĩinĩ witũ nĩ kĩrĩa twaragia. Ũkoragwo mũndũ araumbũra tofauti na kĩrĩa atĩ rĩu marĩ ndairĩ andũ kanitha-inĩ ũkaga tũkũhoere haha ũkaga ũhoere wĩke atĩa ũhone wone wĩra koguo wahoera ũbatiĩ kuma haha wĩtĩkĩtie atĩa ndĩna wĩra rĩu. Ĩĩ, onokorwo ndwĩtĩirwo interview ndĩna wĩra, ona ũngĩthiĩ interview ũguo ndĩna wĩra, ndũbatiĩ gũcenjia. Ũguo nĩguo ũbatiĩ gũikara kĩ Ngai akenagio nĩ ũguo, kĩrĩa gĩkenagia Ngai nĩ ũguo. No andũ aingĩ wĩtĩkio na marĩkũ mugĩte wĩtĩkio ũcio nĩguo ũhoragia mĩguĩ, wĩtĩkio ũcio rĩu wĩtĩkio ũrĩa Ngai arĩtie ũguo nĩguo mĩguĩ yothe ĩikagio ũhoragio na ũguo atĩ niĩ ciana ciakwa nĩ cia gũtoria, niĩ ciana ciakwa ti cia kũgwa, niĩ ciana ciakwa nĩ iratiga njohi, onokorwo ititigĩte njohi nĩ iratiga njohi. He mũtumia ũrangenirie mũno na no wega nĩ arangenirie nĩ testimony yake. Arangorire ira marokire na my wife harĩa kanitha-inĩ tũkĩaria ũguo arahe testimony atĩ ũrĩa anogetio nĩ mũthuri wake nĩ ũrĩa anyuaga, anyuaga agakoma na kũu karogotwo, in fact akariganĩrwo nĩ gwake, agathiĩ kwa neighbor akarapaki ngari kwa neighbor na akaingĩra neighbor tondũ matiramũmenya makamuoya agakomio gĩtĩ-inĩ nĩ kwa neighbor, rũcinĩ agĩũkĩra arorio mũtumia wake ha na nĩ kwene. So nginya mũtumia akĩnoga atĩ mũtumia agĩbanga na akĩona rĩu niĩ ndikũhoera mũthuri ũyũ rĩngĩ, nĩ ndanoga nĩ kũmũhoera. Arangenirie tondũ araugaga atĩ erire mũthuri niĩ ndingĩthiĩ itakwĩrĩte, niĩ ndona tũtingĩikarania nawe rĩngĩ, niĩ nĩ ndĩracoka na nĩ ngũthiĩ na kũrĩa ngũthiĩ ndũgatinda ũkĩmenya nĩkũ, no nĩtwatigana, no tũtanatigana namba gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kũhoya. Agĩthiĩ kũhoya, kumbe mũthuri nake amumire thutha kũrĩa athire kũhoya. Ĩĩ, na akĩmenya kũrĩa athire kũhoya nĩkũ, no athiĩ auma thutha rĩ nĩgetha akinya kũrĩa nake mũthuri athiĩ akĩamba akĩingĩra kĩrabu akĩnyua. Ĩĩ, koguo so mehoinĩ kũrĩa athiĩte kwĩhingĩra rĩ, ndĩrĩ anga athiĩte Naikuru gwa apostle, athiĩte kwĩhingĩra kũu rĩ, nake athire kuo na no maumĩte taũni, amuma thutha nginya athiĩ kuo, athiĩ anyua akoma handũ kanyũmba. Rũcinĩ rĩ auga atĩ etherwo mũtumia wake athiĩ ĩtĩrwo kũrĩa nĩkuo arehingĩra gwĩtanwo harĩa horona iyũrĩte andũ atĩ mama ng'ania nĩ aretwo nĩ mũthuri wake, akĩrigwo wakwa kĩrĩ kũrĩa, agĩciria tarĩ we, agĩthiĩ agĩkora nĩwe ena hangover tondũ araire anyuĩte, akĩmwĩra ona ndoka kũhoya tawe onokorwo anjĩrire nĩ ũrathiĩ. Akĩmwĩra okay ikare kũhoya, atĩ atindire mũthenya mũgima kũu akĩhoya nginya hwaĩ-inĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mainũkire amwĩrire niĩ ndikamenywo rĩngĩ, amwĩrire niĩ ndikamenywo rĩngĩ, akiuga tondũ noguo njĩraga rĩ nĩ ũranjĩra ũguo nĩgetha njikare tondũ nĩakwĩrire nĩ ngũthiĩ. Ĩno mĩa kuma mũthenya ũcio ndarĩ anyua rĩngĩ. Thaa ici they have done exploit, mekĩte maũndũ manene mũno. Thaa ici ahotete gũcokanĩrĩria atũra nĩ ahotete gũcokanĩrĩria andũ arĩa manyuaga njohi nginya ciana gũcokanĩrĩria akarekereria agacithomithia 700 agacirekereria, ĩĩ, na angĩ 700 ũguo makoretwo magĩcokereria ũguo. Imagine, mekĩte maũndũ maingĩ mũno, mageka maũndũ mao makeyaka na nĩ aiguĩte kũnoga. Ĩĩ, no rĩu arakuga atĩrĩrĩ nĩ omagĩrĩria andũ atĩ onokorwo mũthuri ahana atĩa no atige njohi ona waku. Ĩĩ. No nĩ manira no mũthuri na hau haitũ atigĩte njohi. Ĩni. Na atũraga araraga bara. Ĩni. Agĩtiga na akĩhonoka. Ĩni. Na ũmũthĩ nĩ atũire kĩhonoka. Magĩtigaga biũ, nĩ matigaga biũ na magacenjia. Ũcio nĩ watũmire njĩtĩkie nyamũ no ũtige, na ũcenjie, na ũtuĩke mũndũ wa kawaida. Biũ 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 kabisa. Ĩĩ. So koguo tona nĩ wĩtĩkio. Ĩĩ, koguo wewe ũratũthikĩrĩria haha ndũrũgame na ũrĩa Ngai arĩtie. Okorwo nĩ wĩra, wĩra ũcio ndĩnaguo rĩu. Okorwo nĩ visa ndĩnayo. Ĩĩ, okorwo nĩ green card ndĩnayo. Ĩĩ, ũgetĩkia ũguo. Na ndũgatuĩke kĩ, that's what we call faith. Wĩtĩkio wĩtĩkagia kĩrĩa Ngai ugĩte, no ti ũrĩa kũhana, ti ũrĩa maũndũ mahana, ũrĩa Ngai ugĩte. Ũcio nĩ wa bata mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno ũtũmaga mĩguĩ ndĩgagũtorie, it is the knowledge of the word. Ĩĩ, ũmenyo wa kiugo. Ĩĩ, hau nĩ ha bata. Na ũmenyo wa kiugo, na haha nĩho andũ moragĩra, ndũkana assume. Ũrĩa ngoma areka ndũkanacio. Ha, ta thoma thĩinĩ wa Psalms 76, Psalm 76. Ah, mũharu wa ĩmwe. Thaburi 76. Ĩĩ, 76. Verse. Verse 1 harĩa wathomete hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Aya. Ehe. Thaburi ya Asafu kũu Juda. Ehe. Ngai nĩ oĩkaine. Ĩĩ, no nĩgua Juda Ngai oĩkaine kĩ? So they have the knowledge of God. Ngai oĩkaine kũu. Ehe. Rĩtwa rĩake nĩ inene thĩinĩ wa Isiraeli. Rĩtwa rĩake nĩ inene thĩinĩ wa Isiraeli. Ehe. Hema yake ĩrĩ kũu Salemu. Hema yake ĩ kũu Salemu. Gĩikaro gĩake kĩrĩ Zayuni. Gĩikaro gĩake gĩ Zayuni. Kũu nĩkuo oinangĩire mĩguĩ ya ũta ĩrĩ kũhenia. So nĩigua kũu nĩ kwĩnangĩire mĩguĩ, nĩkuo kwĩnangĩire mĩguĩ kũrĩa oĩkaine, kũrĩa rĩtwa rĩake rĩambararĩtio, ĩĩ, kũrĩa presence yake yetĩkĩrĩtio, kũu nĩkuo mĩguĩ yainangĩirwo. So meaning bũrũri ũyũ kwĩna mĩguĩ ĩikĩtio nĩgetha ndorie mĩguĩ, I need the knowledge of God. No nginya menye Ngai ena hinya gũkĩra mĩguĩ ĩno, Ngai ena hinya gũkĩra kĩũndũ kĩrĩa ndĩragerera, Ngai ena hinya gũkĩra maroho ma mauchawi, Ngai ena hinya gũkĩra iroto iria irangia. Tondũ andũ aingĩ mona iroto iria iramagia ta cina hinya, andũ aingĩ menaga uchawi ta ina hinya gũkĩra maũndũ marĩa Ngai areka. So no nginya wĩtĩkie Ngai ena hinya, ũkorwo na knowledge of God. Ngai arĩtie atĩa? Ngai we mwenyewe rĩ nĩ ena ũhoti ĩ, Ngai rĩ no magegania ĩ, nĩ ekaga maũndũ manene ĩ. That knowledge of God, ũmenye Ngai makĩria. Tugaga the more wamenya Ngai makĩria, the more mũtũrĩro waku ũcenjagia. Kĩrĩa we bindi nakĩo makĩria nĩkĩo kĩdominĩtaga thĩinĩ waku. Ũmũthĩ ingĩbindi atĩ nĩ ngũkua, no nginya ũkue, tondũ ũrĩa bindi na gĩkuũ thĩinĩ. Ũmũthĩ ũngĩbindi atĩ niĩ nĩ ndarogirwo ndigateithĩka, ũguo nĩguo gũtũra. Nĩ ũmenya kwĩna uchawi ndikũigi, no uchawi ũcio ndũngĩhota. Yes, no njĩkĩrĩrwo thumu, no na manjĩkĩra thumu niĩ ndigũtorio. Ona mageria kũnjoha matikũhota. Nĩkĩ? Tondũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa ena hinya gũkĩra ũrĩa wĩ thĩinĩ onaguo. Koguo nĩ njũĩ Ngai na nĩ njũĩ ũrĩa ekaga. So you need the knowledge of the word of God. Ngai ugĩte atĩa kũrĩ kĩũndũ gĩkĩ ndĩragerera? Ngai ugĩte atĩa kũrĩ mbara ici ndĩragerera? Ngai ugĩte atĩa kũrĩ ciana ciakwa? So go na knowledge more of God gũkĩra ya andũ arĩa maranjũkĩrĩra. Ingĩ focus more na andũ arĩa maranjũkĩrĩra, ndiga succeed, tondũ ndĩrionaga makĩnjũkĩrĩra. No manjũkĩrĩre, handũ hakwa kũmacũthĩrĩrie rĩ, cũthĩrĩrie Ngai, tondũ nĩ njũĩ Ngai. Juda Ngai nĩ ũĩkaine, Ngai nĩ mũĩ na ũrĩa ekaga. And do I have the knowledge of God? No nginya menye Ngai, tondũ knowledge ya Ngai rĩ nĩ ĩtũmaga the more ndamenya Ngai, the more nduĩkaga transform. Transformation yũkaga through beholding na nĩ ndĩrabara Ngai makĩria. So knowledge is very important. Ũmũthĩ bũrũri no ngenda gũteithĩka rĩ, na ndũĩ nginya biacara ũrĩa mũndũ ambagĩrĩria harĩ, you need the knowledge ya biacara. Nĩ ũramenya? So angĩkorwo he mũguĩ ngoma ikirie ndũkaruta biacara, nĩ ũrabatara knowledge ya biacara. Ta tũrenda kwendia mĩgũnda, ke tuge ũguo, ĩ ũkwanjĩrĩria ha? Ta rĩu ndũngĩthiĩ atĩ ũgũre mĩgũnda, ndathiĩ matu kwenda kũgũra mũgũnda, nĩ ndagũra, ũkai mũgũre, gũtirĩ mũndũ ũgũka. That's true. Nĩ ũrabatara knowledge. Nĩ ũramenya mĩgũnda ndĩendagio oro ũguo. Nĩ ũrabatara, ndĩrabatara barothi. Ĩ, tondũ ground nĩ amĩ ũrĩa ĩhana. Ĩ, that's it. Na barothi nĩ kũrĩthia atĩrĩrĩ, rĩu ũhotaga gwethera andũ customer atĩa, tondũ wĩna knowledge ya ũrĩa wĩkaga atĩ haya nĩ ũkũmabatara menya atĩrĩrĩ, ĩhĩ haha maina mekaga atĩa, ĩ cio haha rĩ mekaga atĩa. No nginya ũbate, no ndũngiuga ũguo ona ũgĩkora mĩgũnda ĩyo nĩ weka atĩ. Na noguo tugaga ndũngĩthiĩ kũgũra he mũndũ oro ũguo toĩ, na nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ, na nĩkĩo na andũ a kwambĩrĩria kambuni no macituragwo mũno matekũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Angĩkorwo matiramenya ũrĩa gũthiĩ na mbere, ingĩteithĩka atĩa tondũ ndarĩ na knowledge ya kĩrĩa anjĩrĩria? So na nĩkĩo tugaga nĩ wega ũngĩmenya wĩtĩirwo area ĩrĩkũ, korwo na knowledge. Ĩ, knowledge nĩ ya bata. Knowledge rĩ, Oi, Jesus. nĩ gũtũra complainaga na arĩa angĩ no baida marathondeka na mũrutaga wĩra ũmwe. Ĩni na to ũguo nginya nona nginya kĩroho-inĩ kũbatara knowledge. Bũrũri ũngĩnjũria hwaĩ ndĩrakoma thaa 10 nĩkĩ, no nginya ngĩrathomire mabuku maya ma page 500 500. Ndigano ũrĩa ndauga hwaĩ mabuku ma page cigana? Ha, uri. Neema imekutosha. Leo ni Rĩu rĩ, ĩtandũ rĩrĩ bũrũri ũka haha studio kwaria, andũ nĩ mathomire, nona andũ aya, andũ nĩ mathomire aya. Makwĩra nĩ ũrecokera. Matikũhithaga. Na nĩ mekuona nĩ ũramahĩngĩca ũrĩa ũraria. Nĩ ũrabatara ũkorwo wĩ mũndũ informed, ũkorwo ũgĩthoma. Ĩ, Bũrũri ngĩũka kwaria topic haha ngo ndĩmĩkĩte study biũ atĩ kĩũria gĩothe kĩnjũria thĩinĩ wa topic ĩyo nĩngũhota gũcokia. No nginya ũthome. Na to ũguo thaa ici no nguonie topic ta 40 nyandĩkĩte itarĩ ndabundithia handũ. Tondũ ũyũ ndĩrathomaga hwaĩ he ũndũ ndĩreka research, ndĩreka research. No nginya hakikisha ndathoma mabuta macio mũgwanja nĩgetha then after that nyandĩke niĩ ndĩrona atĩa kũringana na niĩ ndĩrona atĩa topic ĩyo, tondũ knowledge is very very important na generation ĩrĩa twĩ nao. Na tafadhali kũnĩrĩria mũhunjia, tafadhali, ti handũ atĩ roho nowe ũtongoragia mũndũ. Roho gũtongoragia kũringana na level yaku ya knowledge. So koguo no nginya ũkorwo ũgĩthoma mabuku maingĩ, no nginya ũkorwo ũgĩthoma Bible. Nĩ ũrabatara ũkorwo wĩ mũndũ informed kabisa nĩgetha nginya kĩrĩa ũraria ũkorwo nĩ gĩa bata mũno. Angĩkorwo we mwenyewe nĩ biacara, kona knowledge, ona nginya mathomo kona knowledge. Hakikisha nĩ wathiĩ handũ nĩgetha ndũkarie ũndũ gũkinye kahinda andũ manogio nĩwe. Ĩĩ, tondũ ndũrĩ na knowledge ĩrĩa yagĩrĩire. So knowledge nĩ ĩteithagia mũno, nĩ mburoka maũndũ macio mothe. Ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno tũragia mĩguĩ, na haha nĩ ha bata mũno: destroying legal grounds, destroying legal grounds, destroying legal grounds. Ah, destroying legal grounds. Ndamenya bũrũri ha gũthoma ndorire kanitha-inĩ nĩ no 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 ĩno mĩa mwaka bũrũri batiĩ kũrĩkia Bible maita maigana mwaka? Matatũ. Mwaka ũbatiĩ kũrĩkia Bible maita tondũ after mĩeri 3 ũbatiĩ kũrĩkia Bible. After every 3 months ũrĩkie from Genesis to Revelation, 3 months Genesis to Revelation, 3 months Genesis to Revelation. Koguo mwaka ũbatiĩ kũrĩkia maita maigana? Koguo Ndũnginya ũkorwo na wĩra operate level igũrũ mũno. Hey, garothi ndũthomaga ngathĩti ĩkorwo na peji cigana? Ũkamĩrĩkia very fast. Tondũ tondũ rĩu ũngĩkora mũndũ ũgĩthoma ngathĩti ya ira nĩ ũndaga gũtuĩka nĩ ya ũmũthĩ enda gũthoma na ina matathi macio mũthenya nĩ ũrĩkagia ti no nginya korwo ũrĩkagia ũrarĩkia na rũciũ oe ĩngĩ. Bible rĩ, nĩ kĩĩ tũma andũ mage kũrĩkia Bible? Tondũ gĩkĩo kĩ mũndũ wĩ haha kuma honokie na mĩaka 10 na ndarĩ arĩkia Bible. Tondũ ndikwenda kũria producer kana nĩ arĩkia gũthoma Bible, ndiugaga mũrie tondũ ũkwa kũhĩngĩcwo na ibuku rĩa Habakuku nĩ keka ũndũ rwathoma ibuku rĩa Habakuku. Mũndũ wanathoma ibuku rĩa Habakuku rĩ, egũkũhĩngĩca na ibuku rĩa Habakuku tondũ we mwenyewe nĩ arĩkirie na nĩ aramenya maũndũ macio mothe. So legal grounds, Athamaki wa Mbere 22, First Kings 22 verse number 34. First Kings chapter number 22 verse number 34. Ai. First Kings. 22 verse number 34. Ndamenya he andũ haha ndokeria rĩu. Maigua ndarĩ he andũ matarĩ marĩkia nginya Mathayo, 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 Mathayo. Hey, First Kings chapter number Chapter 22 verse number 34. 22 34, 22 34. Yes. Nyamũ yakwa nĩkĩ? First Kings 22. First Kings 22 verse number 34. Oh, 34, yeah. No mũndũ ũmwe akĩgeta ũta wake, agĩikia mũguĩ oro ũguo. Aikia mũguĩ oro ũguo. Ona ti mũndũ wataimagwo. Aikagia oro ũguo mũguĩ, aikia oro ũguo mũguĩ ũcio ũgĩthiĩ kũ? Ehe. Noguo kĩratha mũthamaki wa Isiraeli o gatagatĩ-inĩ o gatagatĩ-inĩ ka magathĩkanĩrio ma nguo yake ya mbara. So kuonania nguo yake ya mbara, arĩ na nguo ya mbara, no he handũ yarĩkanĩtie, hau nĩho mũguĩ waingĩrĩire. Ũcio mũguĩ ũndicaga mũno, mũguĩ ũcio yani wethirio harĩa. Ĩĩ, tondũ wethaga mĩguĩ ĩgĩethaga tũringo ground. Angĩkorwo he handũ harekanĩtie hanini, angĩkorwo he handũ nguo ciaku cia mbara no mano mano ngũmugĩte tũhe matharita ma mbara, angĩkorwo mũcibi wa ma ndũrĩ na ma, hau nĩho mũguo kũingĩrĩra. Ĩĩ, angĩkorwo ndwĩkĩrĩte ngo ya ũthingu, ngo ya wĩtĩkio ndũrĩ nayo, hau nĩho kũingĩrĩra. Angĩkorwo ndũrĩ na gako ka ũthingu, ĩĩ, hau nĩho kũingĩrĩra. Angĩkorwo gĩtukũ kĩhonokio ndwĩkĩrĩte rĩ, hau nĩho gwĩkĩra atĩ. So mũguĩ wethire harĩa hena kamwanya hagĩkĩro-inĩ harĩa nguo cia mbara cinyitanĩire ta maka, kuonania mũthamaki ekĩrire no he handũ itanyitanĩte wega, harĩ na kamwanya. Kamwanya-inĩ kau rĩ, mũguĩ ũkĩingĩra. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, tũko hena kamwanya tũtigĩtie? Koguo mũguĩ wethaga handũ hena kamwanya. Yes. Na nĩ tondũ ũngĩmũgũthire handũ hangĩ o hothe. Hatirĩ na kamwanya, hatiarĩ, hatiarĩ, nĩ harĩa harĩ na mwanya. Nona harĩa hena mwanya nĩho mũguo ũringaga. Koguo ĩkũrigwo ground ĩyo kamwanya kau ndũthingĩte. Rĩu korwo ũmenyete kũhenania mũguo ũgeraga hau maheni-inĩ. Ũkũringĩra hau mĩguo ĩikio etha ngirigo ũmenye caitani. Haya ndĩrathekirio nĩguo ndĩreraga andũ atĩrĩ na ndĩramakire barũthi. Caitani aringithanĩtio na kĩ? Na mũrũthi. Ũgwetha gĩa ũtambura mũrũthi ũrĩaga kĩ? Nyama. Ũrĩaga fresh. Ndũrĩaga matunda. Ũrĩa fresh. Koguo ũngĩoka ũkore mũndũ ũrarũmĩrĩra o mwĩrĩ fresh nĩ ũgũkũrĩa tondũ wĩna kĩrĩa ũrĩaga. Haya, ũngĩkorwo wĩna matunda ma roho ndũngĩkũrĩa tondũ mũrũthi ndũrĩaga matunda, ũrĩaga nyama. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ na ũmwĩrĩ fresh no ũhe kanya. Hĩndĩ ĩrĩa operate na itunda rĩa roho tondũ mũrũthi ndũrĩaga matunda, caitani ndangĩona kanya. Koguo caitani na nĩkĩo mwandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, mũtikanahe caitani kanya, mũtikanahe. Koguo ndakona kanya, nĩ ithuĩ tũmũheaga. Ũngĩmũhe kanya nĩ ũguo nĩ akũgũtha. Ũngĩmũhe kanya nĩ ũguo. So koguo mĩguĩ ĩngĩ he mĩguĩ tũkinyagĩra nĩ tondũ nĩ tũmũhete kanya. So batie kwĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ he handũ heta mũcukani kanya, he handũ hingũrĩte mũrango, tondũ nĩ tũhingũragĩra mũcukani kamũrango nake agakahũthĩra wega mũno. Koguo he mũguĩ tũkoraga tondũ ndahingũrire mũrango na ndahingũra mũrango, angĩkorwo ndirĩ ndahinga mũrango ũcio arĩngũthagĩra hau tareke ngũmakie ta tũrĩ na soul ties. Na ndirĩ nda break soul tie nĩ kamwanya. Ona ndahoya arĩgeragĩra kamwanya-inĩ karĩa nginya hĩndĩ ĩyo kanĩra round soul tie icio. Ona ingĩtũra hoyagĩrwo ũtakĩ breakĩte soul ties. Koguo until rĩrĩa ngoiga ndĩna soul ties breakĩrwo. Yes. Angĩkorwo nĩ ũkundaga, angĩkorwo nĩ ũkundaga, ona wahoya kau nĩ kamũrango ũrĩgũthagĩrwo hau. Hĩndĩ ĩrĩa mũguo ũrĩkũnyita wega ũrĩkũgũthĩra hau. No mĩango marĩ gũconorithia mũthenya ũmwe. Mũguo ũyũ ti mũndũ warengaga. Waikagio oro ũguo, hatirĩ mũndũ waikagĩrio. Mũguo ũyũ waikirio ũguo ũgĩkora mũndũ ũrĩa nguo yake yarĩ na kamwanya na nĩ Ahabu oragĩirwo hau tondũ he handũ he na kamwanya. Na nĩ wega ũgathinga mwanya. Angĩkorwo he handũ hena kamwanya, ngathinga mwanya ũcio. Ndathinga mwanya, caitani ndarĩ na kanya. Angĩkorwo nĩ ũrakaraga, ũmenye no kamwanya. Na mimi mbũmbũ nĩ tũhete chance cia kũrakara, rakara na ndũkehie. No ndũgetikĩre gũtukithia na marakara. So koguo nĩ ũru mũthuri kana mũtumia gũikara ndukũ icio ĩyo mataranĩirie nĩ kamwanya. Ndũkareke riũa rĩrathe. That's it. Kĩu nĩkĩo kĩo kĩrĩa kĩhũthĩkĩte. Rĩtikarathe. Inyuĩ mũranjĩrora haha, nĩigua? Onokorwo nĩ akũhĩtĩirie, rĩtikarathe ũtamwarĩirie. Na kaũndũ kau nĩ kahĩngĩcaga andũ aingĩ mũno. Andũ nĩ makĩragia. Nĩ gũtukaga. Watuka matukũ maingaingĩ kidogo. Nĩ gũtukaga. Ndũmorie. Hau haha ndũkarakare rĩ. Ũcio nĩ mũrango mũritũ mũno. Ũcio mũrango nĩ mahogani. Ti mahogani nditũ. Harĩa igũrũ. Tondũ reke ngwĩre, rĩmwe nĩ ũgeragia no ũkona ona ũgathoma maandĩko macio hĩndĩ ĩyo ũrakarĩte, no ũkona bado mwandĩki wamo arĩ roho-inĩ no ĩ ũmũndũ-inĩ. Ndĩratheka tondũ nĩ maũthĩ. Ũmenye marakara matarĩ macũbwo me thĩiniĩ, ũmenye marakara mathiaga level 9. Ta maingĩ ũmenye maihiko nĩ kũhumbĩrwo mahumbagĩrwo na maticobagwo. Magagĩ pile magathondeka bomu. Atĩ nginya na hizo mwe aruga atĩ mathira nginya mĩaka, rĩu atĩ tiga mũthenya. Atĩ In fact, ta rĩu andũ aingĩ manatigana, ũkora matiganĩte na nĩ ũndũ wa marakara ma mĩaka ta ĩtano na matiacũbĩrwo. Na ngwĩciria nĩgetha kwĩrwo matigatukithie rĩ, tondũ mwatukithia no mũmahumbĩre, mapaĩrwo mũno rĩ. Na menya nĩkĩ? Ũngĩtĩkĩra matukithie nĩ maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, marakara makomagĩra gĩthũri gĩa kĩrimũ. Koguo monanagia ndũnahũthĩra wisdom. Kũringana na rĩu mwandĩki wa na wa thimũ nake nĩ wa rũgongo. Rĩu ũbatara kũhũthĩra ũgĩ menya atĩrĩrĩ, nĩma githĩ tutiahĩtania, githĩ ndandakaria, ndarakara ũũ rĩ, nĩ ndacobu. Aca. Ndaga kũmũrĩra nĩ ndacobu. Ũndũ ũyũ no ũnyume angĩkorwo no twarie na njarie kĩũndũ kĩu. Yeah, kabisa, very simple. Arabu thĩna nĩ rĩrĩ, nĩ njĩra ya kũ approach. Ta rĩu wahĩtĩria barũthi rĩ, no njoke haha ngũ approach. No njĩra ya kũ approach nĩyo thĩna. Atĩ ona ecira no agakũnjarĩria rĩu atĩ ndikũrĩa. You see, wa approach nĩ ũrenda kwaria no approach rĩ ĩrĩa approach no nĩyo njũru. You see, koguo but approach na njĩra njega. Approach na njĩra njega tondũ rĩrĩ nĩ ndĩramenya ũrĩa maandĩko maugĩte, arabu ithuĩ rĩ tũteithagio nĩ roho. Ĩĩ, ũririkane nĩ harĩ itunda rĩa self control. Ĩĩ, itunda rĩu karĩta rĩraruta wĩra, itunda rĩa self control, tondũ nĩ harĩ kwĩrigĩrĩria. Self control ĩha. By the way, arĩ kwĩrigĩrĩria. Ĩni, koguo hena na ti yaku, nĩ ya roho. Koguo roho nĩ ho self control, na ũngĩona roho ũngĩkũhe self control, nĩ amenyaga hena thĩna, no hagĩe thĩna, nĩkĩo ũrahe. Koguo control ũrĩa ũkũhea control tiwe, nĩ roho. Koguo roho nĩ ũheaga kebasi tarĩu githĩ bũrũri tau nĩ ndakaraga. We nĩ ũrakaraga? Ahau. Mũno. Kahe mũndũ tarakaraga. Oh. Ndũhana. Baruthi andũ aya me haha rĩ, toria no matarĩ makiranĩra na mũtumia, no matarĩ makiranĩra oe guoko igũrũ atũhoere ithuothe. Nginya we? Ĩni he mũndũ matarĩ makiranĩra na mũtumia atwĩta hau takoro no no kumĩra ngumĩra. Gũtirĩ ndũria mama maraika haha, gũtirĩ mũndũ matarĩ makiranĩra na mũthuri wake ka mũtumia, gũtirĩ. Ndũrie producer haha, kana atĩrĩ kũ no. Rĩu thĩna ti gũkiranĩra. Rĩu ndikĩra tũmũ bũrũri mũno atĩ itarĩ mũndũ. Aca, ndũ rĩu rĩ, rĩu we ũngĩkĩrakara rĩ, atĩ rĩu mũndũ agũkore ũrakarĩte, ndũraria. Okay, fine. Nĩ ũrĩ warega irio? Aca. Koguo ndũrĩ watukithia? Aca, ahe niĩ kĩrĩa njĩkĩte barũthi, ndanarakara. Ĩĩ, na no ndirĩ ndatukithia, ndirĩ ndatukithia tondũ nĩ ngeragia kũhũthĩra maandĩko macio mũno. Ndirĩ ndatukithia. No irio nĩ ngũrĩa. Ngũkĩa kũrĩa irio nĩkĩ? Arabu kĩrĩa njĩkaga nĩ rĩrĩ, and ndihotaga kũiga marakara niĩ, no ngĩhĩtĩria ndihotaga kũiga. No ta njĩra haha, tondũ ngwĩciria haha nĩho andũ aingĩ mekoraga thĩna-inĩ. Nĩ warakara, your partner waku onake nĩ arakara, no aguo nĩ kwambia gũcovu. Gũtirĩ ũtangĩambĩrĩria. Ĩĩ, gũtirĩ ũtangĩambĩrĩria. Niĩ njugaga rĩrĩ, kũringana na maturity, ũrĩa matuĩte mũno thĩinĩ wa area nĩ ekwambĩrĩria, tondũ haha rĩ ũra tarĩu for example njoe ngerekano ta niĩ nĩ ndĩrenda kũrũgamia kĩhiko gĩakwa, tondũ he andũ aingĩ mambarĩte. Ĩĩ, makona atĩrĩ, Kebasi agĩe kĩhiko gĩake atĩa? Ĩĩ, koguo rĩ no nginya na niĩ ndĩramenya ũrĩa maandĩko maugĩte, na koguo no nginya menye haha hegũthiĩ atĩa tũngĩikara ũguo tuone kĩ ta taru taru tareke ngũhe ngerekano. Tarĩu ithuĩ no nginya tũhoe hwainĩ twĩ hamwe. Ĩĩ, na tatua rĩngĩ nĩ twahĩngĩcana thaa 11, koguo no nginya tũrĩhoya thaa 3. Ĩĩ, no nginya tũrĩhoya onokorwo nĩ tũhĩngĩcanĩte, no nginya tũrĩhoya hoya macio kũhũthĩra ũgĩ. Mwathani, ndĩragũtĩa tondũ Jehova we wĩho na nĩ wĩkaga maũndũ manene. Mwathani, ona nĩ tũhĩngĩcanĩte na mũtumia wakwa, Mwathani, na nĩ tu ndĩmwendete, Mwathani. Nĩ akũrora ũguo agatheka, agathekera hoya irio, akarigwo Ngai gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ. Kau nĩ gakĩrĩa kega no tũiyĩre. Na Mwathani, ona harĩa tũhĩngĩcanĩte, Mwathani, tũmbĩre ngoro ingĩ, Jehova Mwathani, nĩgetha tũkorwo ona tũhĩngĩcana, Mwathani, tũkaria maũndũ ma magathira. Baba, tũcenjerie meciria maitũ awa nĩ tũrahoya ũtũteithie, mũthamaki, kũgĩa na control ĩrĩa umanĩte na kũrĩ Mwathani, nĩgetha tũtigakĩrie ũrĩa ugĩte na maandĩko maku. Baba, no ariuga amen. Rĩu ariuga amen acimairo. Nauga ĩma nĩ etĩkanĩria na mahoya macio. Etĩkanĩria na mahoya. Rĩu nĩ tondũ harĩa ngũhoete rĩ, roho akaingĩra, so ũkora no nginya mũrĩaranĩria, no nginya Waku gũthiaga atĩa mwahĩtania? Na ndiĩre maũndũ macio, niĩ ndirenda kwaria ũmũthĩ. No nginya hakĩgĩa no mũrĩnyiha. Ĩĩ, kana nĩ mũthuri kana mũtumia. Ĩĩ, no nginya harĩgĩa no So it doesn't matter. Aha. Any. Any ndĩramenya producer ndorete na maitho ũguo atĩ rĩu nyihe kana mũtumia nyihe, no arandora ũguo atĩ nĩ anyihe we, nĩ anyihe we. Haha nĩ gũthondeka mũciĩ. Na gũtirĩ ũtangĩambĩrĩria. Ĩĩ, kana nĩ mũtumia kana gũtirĩ ũtangĩambĩrĩria. We. Tondũ ground ĩyo ngoma amĩhũthagĩra mũno. Mũno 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 mũno. Na wamwĩtĩkĩria no ekũmĩhũthĩra. Ĩĩ, wamwĩtĩkĩria no ekũmĩhũthĩra. Na ngwĩciria hau nĩho andũ aingĩ, bamĩrĩ nyingĩ hau nĩho iterĩire raini. Ona tiga ũguo, hau nĩho andũ aingĩ. Tondũ ona, ta rĩu ũkoraga mũndũ ona harĩa mahĩngĩcanĩire biũ, nĩ issue tu kwagire ũmwe kũnyiha. Othe menda acha nĩwe wahĩtĩria. Ha, Ngai angiuga ũguo rĩ, tũngĩtũraga kũ? Nĩ kĩrĩa gĩtũmaga barũthi njohere mũndũ na ũngĩnjĩhĩrite, ũngĩhĩtĩria atĩa? Tondũ maandĩko maugĩte twohanagĩra ta ũrĩa twoheirwo. Ndaririkana ũrĩa mwathani anjoheire, ngona mũndũ ũyũ nĩngũmuohera. Ĩĩ, ndarikana mwathani anjoheire, ngona mũndũ no nginya ndĩmuohere. Ũrĩa mwathani anjoheire na ndĩmuohere. So korwo mwathani okire akĩrora, ĩĩ, we, ĩĩ, maũndũ maingĩ ndarorire. Koguo ũrĩa mwathani anjoheire rĩ, unconditional. Is unconditional love. Ĩĩ, by the way. Ĩĩ, that's it. Na nĩkĩo maandĩko mauga mũthuri abatiĩ kwenda Kristo na kĩ? Abatiĩ kwenda mũtumia wake ta ũrĩa Kristo endete kanitha. Ha Kristo endete mũtumia wake na kĩ? Unconditional love. Meaning, matikũmwenda na wendo ũrĩkũ? Unconditional love. We. Ko ndirabatara kũmwenda tondũ ira nĩarekĩtwo ũndũ fulani. Aca. Tondũ nĩanjĩkĩrire, a-a. Unconditional love. Nĩguo batiĩ kũmwenda naguo. We. Ndamenya kwĩ andũ thaa ici twarĩria tondũ he andũ nginya thaa ici marakaranĩtie thaa ici ha. He andũ he andũ he andũ marĩrio. Atĩ Kabura aroria atĩ nĩ karĩ atĩ what if atĩ nĩwe hingo ciothe atĩ twambagĩrĩria kwaria. Ĩĩ, tondũ hau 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 ho rĩ, hau hena point. Ehe, atĩ tondũ mũndũ ũngĩ no one atĩ ah, ona ndakĩra no No, no arĩsolve. No arĩaria, akĩarie. Mũndũ ndendaga tũrakaranĩtie. No arĩhorera. Ĩĩ, no no arĩũka kũnjũria, kũnjĩra tũsolve. Na actually mĩciĩ mĩingĩ reke ngwĩre. Kaũndũ kau nĩ kega no ngwĩciria gũsolve nĩ gũkorwo ngomanga nĩ akorwo ehandĩte hau mũno. Tondũ nĩ amenyaga kwarara gwatukithio rũciũ rũu gwakorwo gwĩ kũru mũno. Gũkĩra ũmũthĩ. Kwanja akĩmenya ũtukũ watuka ũguo nĩguo andũ gwĩciria gwĩ meciria. But they solving the same day nĩ ĩhũthagia kĩũndũ kĩu. Yes. Yageraria. Aha. Kwanja ũkora nginya rĩu nĩ gwethetwo kĩrĩa tũũndũ tũngĩ twarĩ kuo twa tene Na ũmenye kwanza tũcoketio. harĩ athuri rĩ. Yes. Nĩwona mwetĩkĩra gũtukithie. Nĩ ũrĩaga kũrĩa capa. Mũtumia no age gũkĩra gũkũharĩria rũciũ. Nĩ gũgũthiĩ kũhĩngĩca gũgũtuĩka worse. Gũgũtuĩka worse. Koguo gũ solve the same day gũtigatukithie. Mũtumia nĩ agakũruga arakarĩte i? Yaani? Ũke ũrĩte. Ta kamari, harĩa twana ĩngĩcana nĩ kũrugagwo ĩ. Nĩwandĩkĩrwo ũke ũrĩte? Aca. Ĩĩ, nĩ kaga atĩ nĩ, ũkona no kũruge. Mũthuri ũtarĩ wandĩkĩrwo ũke ũrĩte, no ngamũhunjia. We. Ai. Ai, andũ nĩ mandĩkagĩrwo moke marĩte. Wega. Ndanaigua makiuga no ndirĩ ndandĩkĩrwo by the way, ndirĩ ndandĩkĩrwo atĩ njũke kĩrĩa. Ona tũhĩtanĩtie, nguo no ngũthondekerwo wega. Ũgũthoka nguo no wathondekerwo wega na wĩkĩre. Yes. Ngakaba kwahunjia. Atĩ Ndũke ground. Ground mũndũ nĩ tofauti. No by the way, nona andũ aingĩ mangĩmenya thiri ĩno nyonete ũguo. Ĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ona to ũguo na to mũciĩ-inĩ ona nginya wĩra-inĩ. Mũgĩkora nginya wĩra-inĩ mwahĩngĩcana, ũgakora nginya kanitha-inĩ. Yeah. Kora nginya mũhĩngĩcana nginya na andũ anyu. So, no ũrĩkorwo nĩ mũhĩngĩcanĩte na andũ, ũrĩhota gũcobu atĩa handũ hau nĩgetha mũkorwo mwĩkĩrĩa. Ĩyo nĩyo issue. Ĩyo nĩyo issue. Atĩ Njoki James auga atĩ, that's very hard, Reverend. Mũrauga nĩ ha mũrauga nĩ very hard. Nĩ hard, nĩ ha hard. Hata ka kwĩ andũ me haha matahoya hamwe magĩkoma? Atĩ ti mũndũ ahoyaga make atĩ we hoera na hau. No, atumia ona nĩo me emotions nĩ ekũrega mũhoe. No nĩ still kũrĩ athuri nao gwati ũngũmwĩra mũhoe arigwo nĩ wana ũrĩkũ ũcio. No, no, ona angĩ, ona, no, ona no, ta rĩu no mũndũ mũhota nĩ akarĩte, ona tu no arakarĩte, nĩgetha atĩ ũhoro ũcio ũgũture mũno, hoya. Hoya. Nona wahoya Eh. agweta maũndũ marĩa ũrenda hau. Thĩna nĩ ũmwe. Mwathani acenjie ngoro ici. Rĩu waguo nĩ kwamba gũtũ train mũndũ kũhoya na mũtumia wake hwainĩ manyitanĩte moko. Hau nĩho mbara cia kĩmũciĩ gũthirĩra, tondũ hau nĩho irĩcũvagĩrwo. Nona rĩu haha kũu nĩ gwa bata no mũkĩhoya. Ĩĩ, kũhoya mwĩ hamwe no menya mũngĩmenyera kũhoya mwĩ hamwe. Ta rĩu ĩkorwo mũtimenyerete kũhoya mwĩ hamwe rĩ, none no introduce mahoya na menye ũyũ arehe mahoya tondũ kaũndũ karĩa tũrahĩngĩcanire. Koguo he ĩyo ndĩngĩ rescue angĩkorwo mũtimenyerete kũhoya hamwe. No introduce kũhoyaga mwĩ hamwe. Ĩĩ, tondũ gũtirĩ hĩndĩ tangĩ introduce mahoya. Yes, ona hĩndĩ ũkũhĩngĩcanĩte ona nĩ wega mũno mũhoe. Ĩĩ. Ũguo tũme makwa, "Ĩ, athuri aingĩ matiendete maũndũ macio, athuri aingĩ ti ahoi." Ĩ, twahoire ikia. No gũtirĩ mũndũ wambagĩria mũhoi, barũthi. Andũ othe mambagĩria matarĩ ahoi. Andũ othe mambagĩria matarĩ ahoi, mokaga kũmenya mahoya baadaye. That's it. Na rĩu ĩkorwo nĩwe mũhoi rĩ, ĩkorwo mũtumia nĩwe mũhoi, tũrĩ nĩ mũthuri kũhoya. Angĩkorwo mũthuri nĩwe mũhoi, tũrĩ nĩ mũtumia kũhoya. Reke ũhoithagie kũndũ kũu. At least, by the way, priest, in fact niĩ njũĩ mũciĩ ũrĩa ũkorwo abatiĩ gũkorwo akĩhoithia mahoya nĩ mũthuri, tondũ nowe priest wa family. Ĩĩ, mũtumia no ahoithie, no nĩ wega mũthuri akahoithagia kaingĩ. Ĩĩ, no njũrie onokorwo nĩ anyuaga. Ĩĩ, onokorwo nĩ anyuaga, reke ahoe mũrĩu. Wamuonia ũguo na menya na ndanyua no ngũthiĩ kũhoya na ndĩ mũrĩu. Rĩu Atĩ andũ a Ngai, reke ndige kũnyua ĩ, tondũ Ĩĩ, we no kũhoya hwaĩ-inĩ. No ndĩrwo hoe. Ĩĩ, no ndĩrwo hoe. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya bũrũri, ningĩ maũndũ maya mangĩ merĩ ndigĩtie. Nĩgetha tũhutie haha. Ũndũ ũcio ũngĩ ũteithagia nĩgetha mĩguo ndĩgagũkinyĩre is knowing your battles. Knowing your battles. Ti mbara ciothe batiĩ kũrũa. Ũngĩrũa mbara itarĩ ciaku nĩ ũguo no ũragwo nĩ mĩguĩ. Ĩĩ. Maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, Second Chronicles chapter number 35, Second Chronicles chapter number 25. Wa kerĩ. Ĩĩ, maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, Second Chronicles chapter number 35, mũhari wa 20. Verse 20. Ĩĩ, haha nĩ ha bata mũno, haha nĩ ha bata mũno, ehe. Thutha wa maũndũ macio mothe rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Josaya akorirwo aigĩte hekarũ na njĩra njega, Neko mũthamaki wa Misiri nĩambatire akarũĩre handũ hetagwo Karikemishi rũĩ-inĩ rwa Farati. Nake Josaya akiumagara akahũrane nake. So nona ũyũ ndegũkaga kũhũrana na Josiah. No Josiah athiĩ kũhũrana na mũndũ toroka kũhũrana nake. Ta thiĩ na mbere hau wone, ehe. No Neko akĩmũtũmĩra andũ makamũũrie atĩrĩrĩ, "Tũrĩ na haro ĩrĩkũ niĩ nawe?" We katũrora twĩna haro nawe? We mũthamaki wa Juda. Ĩ, tũtirĩ na haro nawe. Niĩ tiwe ndĩrokĩrĩra. Ĩhĩ, he ũrĩa ndĩrokĩrĩra, we ũranjũkĩrĩra nĩkĩ? So rĩu atĩrĩrĩ, mbara ĩno ti yaku, tiga kũrũa mbara ĩtarĩ yaku. Ĩĩ, na nĩkĩo tugaga barũthi, niĩ andũ mangĩhĩtania okorwo online, niĩ na tũtihĩtanĩtie nawe, niĩ ndingĩkũmena. Mbara ĩtarĩ yakwa ndĩrarũa yaki? Tũtakĩhĩtanĩtie handũ kũrĩa mũrutani niĩ ndiũĩ. Ta thoma hau igue andũ makuĩrĩire gũkũ online-inĩ nĩ mbara itarĩ ciao. Ehe. Tiwe ndĩratharĩkĩra kahinda gaka. Atiwe ndĩratharĩkĩra Josiah, niĩ tiwe ndĩrahũra. Ehe. No ndĩ na nyũmba ĩrĩa ndĩ na mbara nayo. Ndĩ na nyũmba ĩrĩa ndĩ na mbara nayo, tiwe ndĩ na mbara nawe, ndĩ na nyũmba ĩrĩa ndĩ na mbara nayo. Ehe. Ngai anjĩrĩte hiũhe. Ehe, Ngai anjĩrĩte hiũhe. Nĩ ũndũ ũcio tiga gũkararia Ngai. Koguo aramwĩra tiga gũkararia Ngai. Ngai ndanjĩrĩte hũrane nawe. He ũrĩa Ngai arĩ direct hũrana nawe, he nyũmba ĩrĩa ndĩrenda kũhũrana nayo, no we rĩ ũroka kũrũa mbara ĩtarĩ yaku. Buruthi nĩ andũ igana thaa ici moragĩtwo nĩ mĩguĩ nĩ kũrũa mbara, nĩ gũkorwo nĩ hau kĩanda kũrũa mbara itarĩ ciao. Tiga kũingĩra mbara ĩtarĩ yaku. Ĩko mũtirĩ na ũthũ na mũndũ rĩ, ũraingĩra yake ndũtigĩre nayo, tigana na mũndũ ũcio. Ĩĩ, wakora agĩũkĩrĩrwo we nĩ ũĩ, tiga. Wakora akĩandĩkwo Facebook we nĩ ũĩ marutanĩrie kũ, tigana nao. Hĩndĩ ĩyo matanakanĩte marĩ kũ? Ndũtigane nao. Kwanja ũmũthĩ, kwanja Facebook nĩ kũru mũno, tondũ me no ũkore mũndũ nĩ kũrĩ marenda. Kũrĩ marasapoti, kũrĩ marakaba. Ona menya thaa ici kwanja tiga ũguo ũkorwo maretha kĩrĩa following. Ĩĩ, nĩ gũkũra ũndũ chase. Of course. So, rĩu koguo makauga nĩ mahĩtanĩtie na makana nĩ mahĩtanĩtie. Na nũmenya no mararia. No Facebook nĩ mahĩtanĩtie, no nĩ mararia, ona makomaga hamwe, no Facebook matirĩ hamwe. See, ithuĩ tũgakĩaria, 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 ĩ ĩ ĩ ĩ ĩ. We waigua kĩũngũngũa rĩ, Eh, ũgecia nawe posti. Ĩni. Waigua mũndũ ũrĩa wa kĩũngũngũa. Ta rĩu ũmũthĩ ndionire andũ aingĩ maugĩte Ngai tũtigũcoka kwaria ningĩ. Monete kĩrĩa ũrĩa na maratuĩte nĩ mahĩtanĩtie me hamwe. Andũ a kĩrĩa makĩkate kambuni hamwe. Agũtwara andũ. Ĩni, agũtwara andũ kĩrĩa. Ndũnona makoragwo me hamwe. Rĩu andũ mauga haiya, kaningĩ twĩko twatigwo kũ. Rĩu matigwo mamakĩte. Mũtigagwo hau. Mũtigagwo hau. Niĩ ndaugire, niĩ ndĩerutire. Niĩ rĩ, cirario ĩ, niĩ ndũgakora ngĩkomenti. Tondũ ndiũ ciumĩte kũ. Andũ acio ndiũ marutanirie kũ. Atĩ ũyũ nĩ wa ngoma. Niĩ hau ndirĩ. Tondũ niĩ hakwa Ngai ndanjarĩirie. Angĩkorwo ndanjarĩirie, niĩ ndingiugwo atĩ, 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 atĩ aranyitirwo, niĩ hau ndirĩ. Ta thoma hau tuone. Ai, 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 ai. Tiwe ndĩratharĩkĩra kahinda gaka, no ndĩna nyũmba ĩrĩa ndĩna mbara nayo. Ngai anjĩrĩte hiũhe, nĩ ũndũ ũcio tiga gũkararia Ngai ũrĩa ũrĩ hamwe na niĩ kana akwanange. Ta thoma, Kana akwanange. No igua rũgĩ? Mbara ciene. Kũu arerwo akonangwo nĩkĩ? Nĩ kũingĩra mbara ciene. Kũrĩ andũ manangĩirwo mbara-inĩ ciene. Kũrĩ andũ maconorithĩirio mbara-inĩ ciene. Kũrĩ andũ maconorithĩirio maũndũ-inĩ matarĩ mao. Ũndũ ona ũtoĩ wega, nĩ ũpĩstire haku na ndũĩ wega. Nĩ ũrahũthĩra kũũtũrendithia. Niĩ ndigagwo, he ngoma barũ, ndiĩ ngoma ĩyo tũkamĩnina atĩa. Andũ magaga gũtũrendithia kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩkĩ? Ta rĩu rũthiĩ tũroteithanagia haha. Tondũ tũtũ tũtirĩ tũrendaga. Haroka kaũndũ tu. Haroka kaũndũ. Tiga gaka rauga atĩ nĩ karaturenda gatũretherwo mũndũ. No niĩ nginya atĩ nĩ ũrandĩka nĩ ũretherwo mũndũ. Nĩ andũ ũrapuca atĩ njamba ĩno nĩ ĩrenda mũndũ. Basi no matũrĩ tu harauga atĩa? Tũrĩtie kuiga atĩrĩrĩ, atĩ no rĩrĩ, Josiah ndaigana kũgarũrũka atigane nake. Na nĩwona, Josiah no ararũa mbara ĩtarĩ yake. Arabu. No nĩ kwĩgarũra egarũrire nĩguo ndakamenyeke nĩgetha akarũe nake. Ici nginya aregarũra agetha pseudo account. Nĩ wacio nĩ makinyĩrĩrwo. Nĩ pseudo. Aturegerwo nginya nĩ wĩtĩte rĩtwa rĩngĩ ndũkamenyeke ũgĩposti. No nĩ ũramenya he mũndũ fulani ũratageti na hatirĩ handũ mũhĩtanĩtie. Atĩ nginya nĩ ũragwĩta ndũramaka ũragwĩta nginya rĩtwa rĩake harĩa pa ona ndũĩ rũgano rũu ona ndũrĩ harĩa ndũĩ kana nĩ ma no nĩ ũrarwandĩka. Ũyũ nĩ Josiah aregarũra nginya nĩgetha arũe mbara ĩtarĩ yake. Arabu maandĩko maugĩte atĩa? Hau nĩ ũhoro nginya. No nĩ kwĩgarũra egarũrĩte nĩguo ndakamenyeke, nĩgetha akarũe nake. Ndaigana gũthikĩrĩria ũrĩa Neko athĩtwo nĩ Ngai oige. Koguo Neko no amwathĩte nĩ Ngai. Amwĩre atĩa? Mbara ĩno ti yaku, tiga kũingĩra mbara ĩtarĩ yaku. No we akĩgarũrania, agĩcenjia arũe mbara ĩtarĩ yake. Arabu. No nĩ athire kũrũa nake werũ-inĩ wa Megido. Agĩthiĩ kũrũa nake. Mbara ĩyo nĩ yake? Athiĩ kũrũa mbara ĩtarĩ yake? Nĩ igana thaa ici marũa mbara itarĩ ciao. Nginya ũthiĩte fasting, nginya kũhoera mũndũ na mũndũ ũcio ũrarũa nake na hatirĩ handũ mũhĩtanĩtie. No nĩ tondũ nĩ werirwo mũhĩtanĩtie, no nĩ tondũ nĩ werirwo nĩ egũkagĩrĩra na ndũrĩ sure wathiĩ kũmũhũra mahoya-inĩ. Ũrarũa mbara ĩtarĩ yaku. Andikenia rĩrĩ, hĩndĩ kwarĩ na kĩũndũ kĩa mũtara kũrĩa online. Mũndũ wothe waragia. Ndakwĩra okagĩrĩrwo. Kinya ndarigwo mũtikirei mũraria nĩkĩ? Kona ini mambia kwaria. O ũrĩa waria akahana rĩu tahingũra rĩu. Kũrakorwo kwĩna kaũndũ karaturendi we warie mũgarũ naguo. Wo, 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 wĩragwo nĩ tũmũĩ nĩ mũnyitanagĩrĩra. Atĩ ũnyitagĩrĩra ndũrĩka. Muoĩ gũkabana mũno. Nĩkĩo ndĩngiragĩra tondũ reke ngwĩre. Online nĩ Ta thoma hau maandĩko haugĩte atĩa? Online nĩ kũritũha. Reke tũmatarĩrie haha nĩgetha mamenye. Kaba matikauga matierirwo. Matikauga matierirwo. Nao aikia a mĩguĩ makĩratha mũthamaki Josiah nayo. Atĩ? Aikia a mĩguĩ. Aikia kĩ? A mĩguĩ. Arathirwo kũ? Mbara-inĩ yene. Arathirwo kũ? Andũ aingĩ makĩrathĩirwo kũu. Kwĩ andũ marathĩirwo mbara-inĩ ciene, arathĩrwo mbara-inĩ yene, na Ngai nĩ akũmũkanĩtie mbara ĩyo ti yake. Ona mũthamaki nĩ akũmwĩrĩte niĩ tiwe ndĩ nawe. Ona kwĩ andũ mandĩkĩrwo message, niĩ tiwe ndĩrandĩka igũrũ rĩaku, tiga gũtinda tiga gwĩka atĩ. Ĩĩ, no kwĩ andũ mataiguaga, hey, ti atĩa marenda kwandĩka, mandĩka nginya message ta ithano mũthenya. Ĩĩ, nĩ mbara. Ũkũrathĩrwo kũu, ũkũrathĩrwo kũu. Ta thoma hau, atĩrathĩirwo kũu. No aikia a mĩguĩ makĩratha mũthamaki Josia nayo. Nake akĩra ndungata ciake atĩrĩrĩ, njeheriai haha nĩ ũndũ nĩ ndagurario mũno. Anjeheria ndagurario. Agurario kũ? Kwĩ andũ managurario mahĩngĩcanĩire kũu. Akorwo nĩ mwanjie kũhĩngĩcana na andũ angĩ kũu, o kũu gacaca-inĩ. Nginya rĩu mĩguĩ yũkagĩra nginya WhatsApp. Yũkaga mĩguĩ nginya nĩ ũgurarĩtio. Ona agetha ka WhatsApp group ga kũgurario. We. Nĩ makenyaga WhatsApp group. Njikĩrĩria ithiĩ thibitarĩ nyuma mbara-inĩ ndagurario na nĩ mbara ene. Agura ta thina mbere hakũgurario. Ekire atĩa rĩu? Nĩ ũndũ ũcio makĩmũruta ngari-inĩ yake ya mbara, makĩmũhaicia ngari-inĩ ĩngĩ yokĩte nayo, makĩmũtwara Jerusalemu kũrĩa akuĩrĩire. That's it. Akuĩra kĩ? Akuĩra kĩ baruthi? Na ũmenye Josiah ũyũ, na nĩ wega ngũtarĩrie wega mũno. Josiah nĩ kati ya athamaki arĩa marĩ ega. Nĩ arĩa metagwo athamaki arĩa marĩ ega Juda, ũyũ arĩ ũmwe mwega. Anjire gũthamaka na mĩaka igana? 8. Ndigana no ndauga ewa mĩaka 8 nĩguo atuĩkire mũthamaki. 8 years. Mĩaka 8 nĩguo atuĩkire mũthamaki. So na mũthamaki ũrĩa mwega mũno, no arĩkĩrĩirie ũru mũno na akuire gĩkuũ gĩa gĩconoko nĩ kũrũa mbara ĩtarĩ yake. Oragwo na mũguĩ tondũ wa mbara ĩtarĩ yake. Kwĩ andũ makuire kĩbiacara, kwĩ andũ makuire kĩroho, kwĩ andũ makuire kĩmahoya nĩ tondũ gũthiĩ kũrũa mbara ĩtarĩ ene. Wĩra wa bũrũri nĩ mũũru na we ndũĩ na wĩtĩkie ũguo, na rĩngĩ nĩ ũramũrũmagĩrĩra ũkarathimwo, ũtiga kũmũrũmĩrĩra ũgakua kĩroho na nĩho ũrateithĩkagĩra, ũgakuĩra hau kĩroho. Kwĩ andũ makuire tondũ mũguĩ wamakorire kũrũa mbara itarĩ ciao. Mbara ĩyo ndĩarĩ yaku no nĩ wamĩrũire. Akuire nĩ kũrũa mbara ĩtarĩ yake. Niĩ bũrũri ndamenya ũguo, ndĩikaragĩra handũ ngamenya ĩno ndikũmĩrũa Ũgũkira. tondũ ndimĩũĩ. Na ndingĩmena mũndũ tondũ nĩ arũa mbara nĩ itoĩ. Aca. We. Naguo andũ wa mũico ũrĩa ngũrĩkia naguo mũthenya ũmũthĩ ũteithagia kũhoria mĩguĩ nĩ wathĩki. Nĩ wathĩki. Ta thomera thĩinĩ wa Samueli wa mbere 31 ndĩkie na vaci ĩyo rĩu. Samueli wa mbere. Ĩĩ. 31 mũhari wa 1 nginya wa 3. Saũlũ akuire na mũguĩ nĩ tondũ wa kwaga gwathĩka. Abatiĩ athĩke, akĩaga gwathĩka. Ehe. Mũhari wa kaigana? Mũhari wa mbere. Na rĩrĩ, Afilisti makĩhũrana na Isiraeli, nao andũ a Isiraeli makĩmoria, makĩmorĩra, na aingĩ ao makĩũragĩrwo kũu kĩrĩma-inĩ kĩa Giliboa. Afilisti makĩhatĩrĩria Saũlũ na ariũ ake mũno, Makĩmũhatĩrĩria mũno. Na makĩũraga ariũ ake Jonathani na Abinadabu, Abinadabu na Malikishua. Na rĩrĩ, mbara nĩ yaneneheire Saũlũ mũno, na rĩrĩa aikia a mĩguĩ mamũkinyĩrire rĩ, makĩmũguraria mũno. Atĩ mamũkinyĩra. Athire kũrũa na Afilisti, no ndegwĩtĩkĩrĩtio. Ndanathĩkĩra Ngai. Tondũ hĩndĩ ĩyo oririe Ngai igũrũ rĩa mbara ĩyo rĩ, Ngai nĩ akirire. Bũrũri ũngĩũria Ngai igũrũ rĩa mbara rĩ, akire rĩ, nĩ ũbatiĩ gũthiĩ. Ha, rũgama ũguo. Tacoka hanini thĩinĩ wa Samueli wa mbere 28 ĩ, mũhari wa 1. O hau. Samueli wa mbere 28 mũhari wa 1. Samueli wa mbere. Kidogo tu ha, ĩyo nĩyo verse ya mũico nĩyo ndĩrarĩkia nayo haha ũmũthĩ. Nĩgetha tuone. Samueli wa mbere. 28. 28. Ha, thoma mũhari wa inya nĩ tondũ wa mathaa makwa haha. Verse 4. Afilisti makĩũngana na magĩthiĩ makĩamba hema ciao kũu Shunemu. Nake Saũlũ agĩcokanĩrĩria andũ a Isiraeli othe na akĩamba hema kũu Giliboa. Ko, no, nĩ ũkũringana kĩrĩma kĩu oragĩrwo Giliboa. So nĩ Afilisti moka na kĩ? Haya, ta thoma verse ĩyo ĩngĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ onire mbũtũ ya ita ya Afilisti agĩĩtigĩra, agĩĩtigĩra, ngoro yake ĩkĩiyũrwo nĩ guoya. Ha, ta thoma verse ĩyo ĩngĩ. Nake agĩtuĩria ũhoro kuuma kũrĩ Jehova, no Jehova ndaigana kũmũcokeria na iroto kana Urimu ona kana anabii. Abotige hena mbara yoka no woria Ngai kana uthie mbara ni akira ni ubatie guthie ni akira ungiuria Ngai hikio ni uyu Ngai akire ni ubatie kuhikio niwe ndanaria na ni akira no ikinya na ni akira ubatie gwiciria atiriri Ngai akira niki aga kunjokeria niki to abatie kumenya ni urite njira ciake citirungarire he Ngai abatie kumenya riu haha ri nyambatie kwamba guthondeka haya ta thoma verse rigi verse 6 o nyame nguthekia hanini. Nake agituiria uhoro kuma kuri Jehova no Jehova ndaigana kumucokeria. Ni ahoya ni aturi horo he Jehova ni ahoya Jehova ni gutuiria tuiria na ni ahoya haha guku ni kuhoya ka guku ni gutuiria guku ni kuhoya kwa ta thoma maundu matuku ma tene 10 muhari 13 wa mbere First Chronicles 10:13 13 Sauro akuire ni undu ndari mwihokeku kuri Jehova. Ndari mwihokeku kuri Jehova. Ndamenyereire kiugo kia Jehova. Ndamenyereire kiugo kia Jehova ndu wa keri. Ona ni ahoire kirira kuma kuri muraguri atia mutongoria. Ahoire kirira kumuraguri atia mutongoria arafu rikia. No ndahoire kirira kuri Jehova. Ni undu ucio Jehova akimuraga. Ndahoire kira. Vacio twathoma ndahoire kirira. Vacio twathoma twakiona kihoya kirira he Jehova akira. So Ngai endaga atiriri kirira giko ni hoya na gutinario abate umenye atiriri Ngai akira niki amenye riu we endaga Ngai acugurikire maundu make no ngoro yake ndiri njega na Ngai tondu rike na hau thutha ri ni mahitanitie njira ciake nicio ritu abati kwira mwathani mwathani ni ndahera ikohe handu amenye niki kiratuma gukirwo ambe ahere he Jehova nigetha Ngai amwigue no nake ona Ngai ni akira ri agiteng'era narua guthi kwi mundu mugo tondu endaga anje ya narua ndendaga akirĩrie kume he Jehova koguo riu mwathani akiaria ndarona ni ahoire arauga ndahoire ndaturirie kirira tondu Ngai ndanaria atagire kirira aheo ni Ngai atanakiaria na Ngai akira abati ona akirite kamutumia tuthomire githa Jesu ndakirire ni umire hau Jesu akira aikarire hau ni acokire kwaria eni ona akira ni aragia na hindi akirite bado ni araria no urona ta akirite ni araria he undu arakwariria ndarenda uthie mbara yo nikio akirire mbara yo so aithire mbara Ngai ataritie tuthomere hau riu tuthie haria tuma Samuel wa mbere 31 Samuel wa mbere 31 muharu wa 2 atĩ wona Ngai ta ikarire ũkeyoera ikinya ũkorwo nĩkĩo mekaga kona Ngai nĩ ikarire Ngai we ndũraria haha mwathani ngoraga mbere Afilisti makihatĩrĩria Saũlũ na ariũ ake mũno. Koguo nĩ athire mbara nĩ arũire nao na Ngai ndanamwĩra arũe. Na makĩũraga ariũ acio ake Jonathani na Abinadabu na Malikishua. Na rĩrĩ mbara nĩ yaneneheire Saũlũ mũno mũno na rĩrĩa ĩkĩmũnenehera Ngai atakĩrĩ ho Ngai atarĩ ho no nginya ĩkĩneneha mbara. Na rĩrĩa aikia a mĩguĩ mamũkinyĩrĩire agĩkinyĩrwo nginya nĩ akinyĩrwo tondũ thire mbara na ti Ngai arathegera kũu mbara-inĩ akinyĩrwo nĩ aikia mĩguĩ mamwĩka atĩa makĩmũguraria mũno makĩmũguraria mũno aguraria mũno acokire agĩka atĩa nake Saũlũ akĩra mũkuui wake wa indo cia mbara atĩrĩrĩ comora rũhiũ rwaku rwa njora comora rũhiũ rwaku rwa njora ũthece naruo theca naruo nĩguo andũ aya mataruaga matigoke mathece na manyararithie. Ũcio akĩrega agĩcoka we akomeire rũhiũ akĩyũraga nĩkĩ tondũ athiĩ mbara na ndanathĩkĩra Ngai tondũ Ngai akira abatiĩ ikare hau nginya Ngai arie na thikĩrĩria angĩkorwo ndũrĩ ũraigua Ngai arĩtie ikara o hau ndũgathiĩ atarĩtie tondũ wathiĩ atarĩtie mĩguĩ ĩrĩa ĩgũkũgwĩra ndwĩtorio mĩguĩ ũgũgwĩra mũno ũguo nĩguo Saũlũ akuire na mũguĩ tondũ nĩ gũkirirwo athiĩ he mũndũ mũgo na toro by the way tiga ũguo ona thiĩ kwĩ mũndũ mũgo rĩ nĩ erirwo gakua rũciũ no nerĩtwo gakua rũciũ kwa mũndũ mũgo no athire mbara nake makuire o ũguo ndathĩkire nginya ũrĩa erĩtwo agwathĩka akuire hau nĩ igana ũmũthĩ Ngai nĩ arĩtie no ndũraigua ũrĩa augĩte na okorwo ndarĩtie rĩ tiga gũthiĩ handũ atarĩtie ikara oro ũguo ũguo nĩguo toragia mĩguĩ Ĩrĩa ĩikĩtio na ĩkohe mũguĩ ũrona nĩ ĩikĩtio ĩtĩkĩrie Ngai mũthenya ũmũthĩ nĩ akũingĩra gatagatĩ na akũhotanĩre na eke maũndũ mega. Fred, ngwĩciragia atĩ nĩ ngũhutia na ndona mathaa makwa nĩ mathira. Iroto ciothe cia mĩguĩ, tondũ he iroto cionanagia mĩguĩ, na mĩguĩ nĩ ũbatiĩ kũmenya mĩguĩ ĩno rĩ ĩroka ũũ nĩkĩ. No nyone mbere yakwa mũguĩ wathiĩ mbere yakwa ũguo, no nyone mũguĩ ũrorete igũrũ ũguo, ũramaanisha atĩa? No nyone mũguĩ wĩ rũthingo-inĩ, ũramaanisha atĩa? No nyone mũguĩ mũtĩ igũrũ, ũramaanisha atĩa? No nyone mũguĩ ũkiuma mwĩrĩ wakwa ũkiuma na nja, ũramaanisha atĩa? No nyone ngĩcagũrania mĩguĩ, ũguo nĩ kuga atĩa? No nyone nguĩte kamondo ka mĩguĩ kena mĩguĩ, ũguo nĩ kuga atĩa? Kei tũhoe. Mwathani, twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa tondũ we mũthamaki nĩ ũtwendete, nĩ ũtwĩciragia. Kĩo gĩaku mũthamaki gĩkoragwo kĩna hinya, nĩ gĩtũrutaga, gĩgatũtaara na gĩgatuonia. Kwĩna andũ, mũthamaki wa thayũ, makoretwo, mwathani, mena mĩguĩ ĩramakora, na no atwĩra maũndũ manana ũrĩa mũthamaki tũngĩtoria mĩguĩ ĩyo yothe. Tũteithie kũrũmia mahoya, kũrũgama na wĩtĩkio, mwathani, kwaga kũrũa mbara itarĩ citũ, gũgwathĩkĩra, mwathani, gũkorwo na matharaita maitũ, gũkorwo na matharaita marĩa tũbatiĩ gũkorwo twĩhumbĩte maku, mwathani. Ona tũthiĩ, mũthamaki, gũkorwo twĩna guoko gwaku, tũthiĩ, mũthamaki, kũrũgama na ũthingu waku, nĩgetha mũthamaki mĩguĩ yothe yaikio tũgatoria. Andũ a mũthamaki mahotanĩre, maririkane no meke maũndũ manene. Mĩbango yothe ya ngoma ndamĩrega, maroho mothe marĩa moru, mũthamaki, ndamakanja. Mĩguĩ yothe ĩrĩkĩtio ya mĩrimũ ya mathĩna, mwathani, ndaunanga mĩguĩ ĩyo yothe, nĩ ndaunanga mĩguĩ ĩyo yothe, nĩ ndaunanga mĩguĩ ĩyo yothe thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Mĩguĩ yothe ya njohi, mĩguĩ yothe ya madawa ma kũrehithia, mĩguĩ yothe, mũthamaki, ya mathirĩ, mĩguĩ yothe, mũthamaki, ya kũremererwo, ya gũcokia andũ na thutha, mĩguĩ yothe, mĩguĩ yothe, mũthamaki, ĩgiragia andũ aya mathiĩ na mbere, ndaunanga mĩguĩ ĩyo yothe. Ndaria hinya waku, ndaria wega waku. Ayo mũthamaki nĩ wamahotanĩra. Ndaria hinya wa ũriũkio, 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 ndaria hinya wa ũriũkio. Aya nĩo mahotanĩire, aya nĩo mekĩte maũndũ manene, aya nĩo matoranĩirie. Mwathani, wĩ hamwe nao, aya matikahotwo. Aya, mũthamaki wa thayũ, nĩ ũramakinyũkithia, aya nĩ ũrameka maũndũ manene, wĩ hamwe nao, mwathani. Na ndandĩkĩre arĩa arwaru nĩ mahona, arĩa matarĩ na mawĩra nĩ wamanengereria, arĩa mareikĩirio mĩguĩ ndĩkũmakinyĩra, tondũ we tũrĩ mũthamaki ũrĩa ĩrĩ Hezekiah atĩ mĩguĩ ndĩgũikio igũrũ rĩao. Mwathani, mĩguĩ ĩno nĩ ĩrabangĩtwo gũikio, ndĩgũikio, tondũ ugĩte no tũgitagĩra mĩguĩ ĩno ya gũthĩrĩrĩka, na rĩrĩa mũthamaki akanaga ta mwaki ndĩngĩtũkinyĩra, nĩ ta andũ ya ngo ya wĩtĩkio. Aya nĩ agitĩre, nĩ mahotani na ũkamamenyerera, tondũ wĩ hamwe nao. Thĩinĩ wa Jesu Kristo ahoya ona twetĩkia. Amen. Amen, amen, amen. So thank you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ũgwati mũno gũkoragwo ũkĩmiss Thursday. Ĩĩ, nĩ ũgwati mũnene mũno makĩria kũmiss tabarĩra ici, tondũ ũgũka gũthikĩrĩria we wike. Twaima haha ũrĩthikagĩrĩria wĩ wike, koguo never miss. Ĩĩ, ndũkanetigĩre kũmiss tabarĩra ĩno, nĩgetha ũkahota gũthoma maũndũ maya mothe kahora, ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega. Na mbe ĩno ĩ haha screen-inĩ yaku nĩ ya Reverend, nĩyo ũkũhũthĩra gũtũma offering yaku, 0726 511 792, 0726 511 792. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũtũma offering yaku. Na by the way, namba ĩyo noyo ũngĩhota kũmũnyitaga nayo kũhetũkĩra WhatsApp message, kũmũhũrĩra thimũ, na nĩgetha mũgakĩhota kwaranĩria, mũkahota kũhoya hamwe gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa mũrĩgĩkaga. Tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center, na Express Terrazzo Center makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra nĩ magwĩkĩrĩra terrazzo to thĩinĩ wa mũciĩ ũcio ũraikara, no nĩ nginyagia apartment ĩyo ũraka, no nĩ nginyagia compound ya petrol station ĩyo ũraka, cukuru ĩyo ũraka, hostel ĩyo ũraka, thibitarĩ ĩyo ũraka, ona kana bengi ĩyo ũraka, mũciĩ wothe ũraka, nginya flat roof, maisonette na bungalow. Rĩu we no ũhote gũkorwo wĩ ũmwe wa andũ arĩa marĩ mbere, especially ũgĩka finishing part yothe ũrabatara gwĩkĩrĩrwo terrazzo. Express Terrazzo Center nĩo marutaga wĩra ũcio, na hĩndĩ ĩrĩa gũgĩtuĩka nĩ wagĩbatara gwĩkĩrĩrwo terrazzo, thiĩ kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra ũcio. Tiga gwĩcirĩria arĩa marutaga, thiĩ kũrĩ ngũthi cia wĩra ũcio, na nĩo Express Terrazzo Center, na mena bundi wa gũgwĩkĩra installation. Koguo to kwenderia materials, marakwenderia materials na oho magwĩkĩra installations. Na rĩu koguo no ũngĩgĩtuĩka atĩ Nĩ wagĩkinyia mwako handũ harĩa harabatara gwĩkĩrwo, no thimũ ũkamahũrĩra o matũme bundi oke oe measurements, magũikĩrie quotation, mwambĩrĩrie gathabarĩ. Kũngĩkinya wĩna bundi waku, hatirĩ thĩna, no materials megũgũsupplyĩra. Na namba ciao cia thimũ nĩcio ici: 0798 333 000, 0798 333 000. Oya namba ĩyo ũmahũrĩre, marĩ harĩa Eastern Bypass, Eastern Bypass harĩa area ya Kamakis, wahĩtũka thibitarĩ wĩtagwo RFH, hau mbere nĩ ũkuona signboard yandĩkĩtwo Express Terrazzo Center. Aria nao na kũu wona waingĩra. By the way, no kũu ũkuona safe box iria ũiguaga tũkiuga andũ mekĩre title deeds, iria ũiguaga tũkiuga andũ mekĩre document cia cukuru, marriage certificate, nĩcio ũiguaga tũkĩra andũ mekĩre document cia cukuru kũrĩa ũthomeire, certificate icio ciothe na document ĩngĩ yothe ya bata ũrenda gũkorwo ũkĩmĩiga wega na kũmĩmenyerera, ndĩkae kũhutania na mwaki, ndĩkae kũhutania na kĩndũ gĩgwĩtwo maĩ, ona ndĩkaiywo, ndĩkae kũrĩo nĩ mbĩa na indo iria ingĩ ciothe cingĩmĩham. Ciĩ safe box-inĩ, ciĩ safe na ngũmakie. Safe ĩno nĩ tũgũkũrehera nginya mũrango-inĩ wa gwaku na tũtigũkũrĩhio na ndururu, tũ tũratwara free of charge hĩndĩ ĩno ya January. Koguo ũngĩgũra safe thaa ici, tũrakũrehera free of charge harĩa hothe ũkwenda. Safe ici nĩ cia sizes tofauti na koguo nĩ kwaria kwaria na ithuĩ na nĩgetha uge safe ĩrĩa ũrenda. Namba cia thimũ iria ũkũhũthĩra nĩgetha wamũkĩre safe ĩno kana ũrie ciũria ciĩgiĩ safe ĩno ũrĩa ĩgũgũkinyĩra nĩ 0798 008 008, 0798 008 008. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Na ũgĩbatara safe ĩyo, no kwaria tũrĩaragia, ũkamenya rĩrĩa ũkũdeliverwo at your own time, ihinda rĩrĩa ũkũigua rĩkwagĩrĩire mũno no rĩa ũgũkorwo ũkĩreherwo. Na ndoiga wega, we nawe ũkwenda gwĩkĩrĩrwo terrazzo. Na njokie ngatho mũno makĩria kũrĩ mathukuru ta Shadel International School, mathukuru ta Merisho kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Shadel ĩ harĩa Garden Estate, Merisho ĩ kũrĩa wahĩtũka Uma University, either before or after Uma University. Hena thukuru ũngĩ itararirikana wega wĩ kũrĩa mwena wa Kutus, he thukuru ũngĩ wĩ kũrĩa mwena wa Karatina, thukuru ũngĩ wĩ kũrĩa mwena wa Narumoro, thukuru ũngĩ wĩ kũrĩa mwena wa Isinya. Those are public schools, some of them, na ingĩ nĩ private. Asanteni sana nĩ ũndũ wa gũpromote andũ megwĩtwo Express Terrazzo Center, o hamwe na makanitha na mĩciĩ ya andũ arĩa mekĩrĩirwo na apartments. Asanteni sana. Ngero ndĩmũcokerie ngatho nĩ kambuni ya Express Terrazzo Center nĩ ũndũ wa kũmahe wĩra ũcio wa kũmwĩkĩrĩra terrazzo mĩciĩ-inĩ na mawĩra-inĩ na macukuru-inĩ manyu. So ũndũ ũcio wagĩkorwo nĩ mwega. Ngĩrũthĩrĩria studio B, nĩ ndona mũthuri ũgwĩtwo Alfred, CEO wa kũrĩa Hekalu Company Limited, nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ. Na mũthenya wa ira tũrarugũririe project ĩmwe nene mũno mũno makĩria. I have sold so many projects in Kitengela, but project ĩrĩa tũrarugũririe mũthenya wa ira, it is one of a kind. Ĩĩ, na nĩ wega niĩ njĩre andũ atĩ project ĩyo ti nene. Project ĩno ĩhakanĩte na Tagaza University. Ũyũ nĩguo mũgũnda wa Tagaza University, 150 acres. Project itũ rũgiri tũrashare rũgiri rũmwe actually. Mwena ũyũ ũngĩ, ĩĩ, nĩ area ĩngĩkorwo ĩrĩ estate nene mũno mũno makĩria, very executive estate. We are talking of 4 kilometers, actually 3.5 to 4 kilometers kuma highway-inĩ ya gũthiĩ na Namanga, Kitengela Namanga highway. Ĩno rũrũ nĩ rũgito rwa Gĩtengera, nĩ rũgito rwa Gĩtengera, tondũ kuma CBD ya Gĩtengera is very near. Harĩa ũraingĩrĩra KAG University hau mbere, 200 meters waingĩrĩra haha, 200 meters KAG University ĩ hau thutha. Wacoka coka thutha hena East Africa University. No igua tũhakanĩte na Tangaza University. So this is one of the prime places you need to consider with immediate effect. Haha ndĩramwĩrire nĩ ha inheritance, nĩ ha retire. Haha no ũgũre ũtigĩre mwana waku, haha no wake mũciĩ waku wa retire. Haha ndiũĩ ngũkwĩra atĩa, but you need to move with speed, because there is no time. Tũrahetire Eliezeri Gardens. Kitengela. Karibu sana, Alfred. Asante sana. Yes. Thank you so much. Ehe. It's been a week. Hello viewers. It's a joy to be in this studio again. It's been a week kutoka tuonane and God has been faithful. Yes. Asante sana, Barodhi. Yes, yesterday tulifanya mambo. Tulienda tuka launch Eliezeli. A very beautiful name you came up with. I think Mungu alikuwa anakuongeleza kwa kuongelesha kwa roho. And yeah, thank you so much for giving that name. It's a really a beautiful name. Yes. So sijui mimi nimewapea introduction ya project ya tulifungua jana. Maybe sijui kama kuna kitu naweza ongeza to that introduction. Unajua, mara mingi sana tumeenda kuuza shamba, umesema kwanza ni biashara, msijenge kwanza, ngojeni tuone ile kitu inakuja, ndio ukijenga kitu Tujue tunawekelea nini. That is the language of Konza. Sasa language ya Kitengela ni kuja ujenge nyumba nyumbani, come and build your own home, come and build a very peaceful, serene place, all amenities, maji, stima iko na shule iko, hospitali iko, university iko, barabara ni hapo. What else do you want? Kwanza maji na stima ziko hapo. So come and settle. Tukiuza kwanza, all this time tunasema nataka pale naweza jenga immediately, pale naweza jenga, kuna stima na maji. Now Eliezeli. Wale watu walikuwa wanauliza, "Tutajenga wapi, Farodhi? Mimi nataka kuja kujenga." We go to your place now. Kuja ujenge hapa. Come and build your retirement home. Jengea kijana wako ama msichana wako hapa, mnunulia hapa. This is sijui nitaiita aje, but I believe ikiwa ulikuwa unatafuta mahali unaweza settle for the rest of your life, this is a place to be. Tunauza 1.3 million kwa mtu wa cash na 1.4 million kwa mtu wa installment. Deposit 300,000. Na hizi plot si mingi, so mimi nataka ujaribu kuharakisha sababu najua you never know, you never know, but this is your place. Ukitaka Alfred alifungua na offer actually. Ukinunua plots mbili unauziwa 2.6, unauziwa na bei ya cash na unailipa na installment. Unasikia, ukinunua mbili unainunua na bei ya cash lakini unailipa na bei ya installment. So ĩno nĩ ĩmwe ya mĩgũnda ĩrĩa ndĩmwĩraga ĩno ndĩendaga kũmaĩrĩrio. Mũndũ ũgwĩtwo Regina David, haha no woe karũni wigĩrĩre, haha ti kũbahatisha. Haha nĩ harĩa ũthiĩ ũgetie karũni ũkoiga, "Woi, nengera karũni njoe kĩndũ ndĩroya ndĩmũrĩhage o kahora." Yes, tondũ haha rĩ ũtũraga ũragia rĩu, "Barũthi, ndĩrenda handũ ngwaka mũciĩ," nĩ haha rĩu. Nona hau ugaga ũrenda gwaka mũciĩ, ti hangĩ, nĩ haha. So ndiũĩ ũrĩa ũgwĩka na haikuo wĩ gũtũ njigue, tondũ rĩmwe nĩ nyendaga tũindo ta tũtũ rĩ, handũ ũngĩaka kamũciĩ gaku ka retire kana ũgũtũra for the rest of your life mũtiratangana na mũndũ rĩ, nĩ handũ hega mũno makĩria. Niĩ nyendete Gĩtengera mũno na rĩmwe na rĩmwe nĩ nduragwo mũno rĩrĩa project ta ĩno yoka, tondũ gwĩka mathabu warigwo rĩu rĩ ndwĩhota, ndiendaga kuoya kĩmwe, no rĩu nĩgetha ndĩgakĩhetũke rĩ we. So I by the sijui vile Alfred alikuja kupata hii shamba because it's very prime, na maka aliniambia, "Hapana, hii hata usikuje kuona, utaiona tukilaunch juu utaipenda. Usikuje kuiona, utaipenda." Na yenyewe hiyo nayo sio kubahatisha, au kubahatisha. So ikiwa umekuwa ukitafuta mahali, unajua kuna watu wanatafutanga plot lakini hajui exactly ni wapi. Unasikia mtu, "Fadhili, nitafutie shamba, shamba nzuri lakini sijui ni wapi." Unaona hawa watu ndio wanataka. Wewe umekuwa ukitafuta mahali pa kujenga na haukuwa unajua ni wapi, sasa ni hapa. Najua from the next show tutakuwa tunaonyesha picha. Najua leo hatuna picha ama video. Ziko? Oh, producer, kama tunaweza kuona hizo picha, maybe unaweza tuwekea. I believe from next week tutakuwa tunaonyeshana video na tutakuwa na video na picha za kuwatumia. Kila kitu itakuwa tayari. Kwa hivyo kwa sasa kwanza tuwekewe picha. Hii shamba yetu imepakana na 150 acres. Na by the way, 150 acres kumbe si kitu kubwa. Exactly. Unaweza fikiria ni shamba kubwa 150 acres. Yeah. So yeah, kutoka ujue hii shamba kutoka pale Kitengela town imefika panaitwa Yukos, kwa hiyo Total petrol station. Yes. To the turn off is only 8 kilometers. Kutoka mahali Kitengela town imefika center ya Kitengela kwenda hapo ni 8 kilometers. 8 kilometers. Kutoka hapo mpaka hata unaweza unapita highway. Kwanza venye Reverend anapenda kutembea, anatembeanga 8 kilometers every day. Naweza kuwa anafika Kitengela na anarudi. Anaenda tu anachukua maziwa anarudi asubuhi. Ila siku anatembea kutoka kwa nyumba hadi Dandora, CCI. Ndio nitaamini unapenda kutembea. Baadaye nisaitembea. Yeah. Umewahi lakini hata ukumbuki ni lini. Wakati wa uchaguzi. Wakati nilikuwa nimeamka mapema asubuhi na mapema. Na ukapanga line. Na ikapanga line. Unajua huwa unazungulia hapo ndio so sikuenda na gari. Nitembea na nikarudi. That is only, imagine we are talking of 2022. Yeah. Avoid tembea 2022. But then we need to walk. Unajua wakati nilienda Dubai. Ilifika mahali nikakaa ni kama mimi ni mlemavu. Juu sasa nimetembea nikazidi. Na sijawahi tembea. Yaani unajua natokanga hapa nje naweka gari naingia studio. Jioni nachukua gari naenda nyumbani naiweka hapo nje naingia. Kutembea labda maybe Mountain Mall. I mean, so tulienda tukatembea tukasimama tukagonjeka. Kutembea ikakuwa shida. Unatembea ni kama so nika realize wenyewe kuna kuwa na shida. But those people who have been in Kitengela, Kitengela imekuwa sana. It's a place you can walk. By the way, siku moja utajaribu kuwalk kutoka Kitengela mpaka Isinya. No, nishakimbia kutoka Kitengela mpaka Isinya. Huyu si mchezo. 36. Hata asiye anamkia gym. 36 kilometers. Unaona hizi nini marathon za Stanchart. Yeye huenda. Na nasikiza hiyo amesema ati alikimbia. Yeah. Kilometers ngapi? 36. Asubuhi au jioni? Nilikuwa na rafiki. Alikuwa anaenda Isinya, alafu tuende turudi. Nikashuka Kitengela. Nikaenda nikampata Kitengela alafu tukarudi. Mtu anafaa kuanza na kilomita ngapi? Juu hiyo ni kama cross country. Ni kuamka tu na kwenda. Ifike marathon. 36 minutes kama anakimbia. 36 kilometers. Kilometers. Kutoka town mpaka Thika ni ngapi wewe? 42. 42. Town mpaka Thika. So alikuwa almost kufika Thika. Mimi hata Kimbo, hata Githurai. Githurai wewe, Githurai. Muthaiga. Muthaiga umehema hata unauliza utapata wapi maji na kitu. By the way hapa kutoka hapa mpaka Osops. We. Anyway, so siku moja utanipeleka huko at least. Mtu anafaa kuanza na kilomita ngapi? Pole pole tu, hata moja ni sawa. Yeah. Unajua hata Biblia inasema that is your Jerusalem where you start. Kama 100 meters. That is your Jerusalem, hata 100. That's your Jerusalem. Where you start, hapo ndo umeanzia. Sasa anza tu pole pole build up. Rodhi, siku moja itakuwa ni yetu ya kuwalk kutoka hapa mpaka Githurai. Shida ni wewe kupatikana. Mimi huwa napatikana. Unajua what we supposed to do? We are supposed to do. Na Reverend anaweza organize. We can do a prayer walk around the city. Hiyo sasa. Oh yeah. Hiyo ndio inaanza vizuri. Unasikia sasa hiyo ati ni prayer walk. Ina uzito sasa. Hii sasa unaomba, si utembei tu. Hiyo ina uzito. Hii utembei. Kama tumalizie fasting na hiyo. Hii exactly. Exactly. Yeah. Prayer walk. Tuende pale, unaona pale panaitwa State House. Unapita hiyo park inaitwa aje? Hapo Radisson inaitwa. No, hiyo hapana, hiyo park iko hapo inaitwa aje? Oh, nini Uhuru Park. Ile iko pale State House. Arboretum. Tunazunguka Arboretum, tunazunguka hivi tukiombea hiyo pahali. Prayer walk. Mpaka huko juu mpaka chini alafu tunaenda nyumbani. Okay. Lakini si wewe uko na connections za hiyo area. No, ni barabara tu unatembea. Hawezi nini? You're just walking and praying. Open notice, wasianze kushuka kwani kuna maandamano. No. Je, gava inaogopa kila kitu. Eh. Alafu pengine hata tuta invite first lady mwenyewe pia akuja kwe hapo. Pia tumuombee. So haya atatupatia barua. But yes, it's good to do something. Hey. And then again back to our project Eliezeli. Tunaweza tembea mpaka huko pia. Yes. Yes. Kutoka wapi? Kitengela. Kutoka Kitengela. Yeah. Tuacha gari hapo. That's just 10 12 kilometers. Unajua mimi Si eight, eight, eight. Nilishaanza kujifunza kutembea. Hey, niliona hiyo si mzuri. Wewe unaweza gonjeka, bwana. Ilibidi nirudi huku nianze kujifunza. Sababu ni kama kujifunza sasa. Nataka siku moja ukuje tukifanya deliverance, ufanye ushering ili sasa ufanye nini? Unarushwa una nini una. Anyway, so tuko pale Eliezeri Gardens, Kitengela. This is our new project na Alfred. Tumepea break kwanza kidogo. We have launched a new project, iko pale Kitengela na before ufike KAG University. Actually unaingilia before, I think 200 meters before ufike KAG University. Unaingilia hapo, unaingia 3.5 kilometers, na shamba yetu imepakana na Tangaza University. Shamba ya Tangaza University is a very prime land. Kwa hivyo ikiwa unataka kujenga your retirement home, ikiwa unataka kujenga nyumba ya kuishi. Kuna watu wameteseka hapa Nairobi, wanataka nyumba za kuishi, hawajui watanunua shamba wapi. Na nakwambia people are really struggling kujua mahali anaweza jenga. But one thing with Kitengela, you will always love Kitengela. There is a reason as to why you, kwa sababu Kitengela imeenda imejengwa mpaka Isinya. So hata hujuangi ukitoka Kitengela, haujuangi ukitoka CBD ya Kitengela. Kwa barabara ya Kitengela na Manga Highway imeenda kama imejengwa sides. Kwa hivyo hautajua ukifika huko. And then the advantage of town ya Kitengela, I think as we speak, sijui ni bank gani hakuna, mpaka DTB iko na branch huko, NCBA iko na branch huko. Zile bank si common ziko na branches huko, na the reason as to why kuna kumekuwa na ongezeko ya there's a lot of traffic pale Kitengela, mpaka kupita inakuwa ngumu sana. In fact, Kitengela kama hujajiandaa vizuri ama ulikuwa unaenda safari mahali kama airport, unaweza jipata umechelewa, especially masaa ya jioni. There's a lot of congestion, watu wamekuwa wengi, na sasa wameanza kupanuka. Ukiangalia hapo unasema Yukos, kuna ile petrol station ya Ola. Ukipanda hiyo site, nilikuwa nauza juzi, there's a, sijui hiyo area inaitwaje. There's a lot of estates Mingi. ziko hapo mingi. Mingi na ziko huko ndani. Na zimeanza kuchipuka. Hata ukipita Yukos pale chini, on your left hand and right hand, there's a lot of estates. Mingi. Ukienda pale mbele after kuruka bump, kuna nyumba zinakaa za housing hapo, apartments zimejengwa mingi hapo. And now that we have a lot of universities in Kitengela, it tells you Kitengela is one of the biggest towns in Kajiado. A lot of big, I mean, kwa sababu ukiangalia town kama ya Kajiado, kwa sababu I've been into Kajiado, I don't think you can compare Kajiado na Kitengela. No. Sidhani unaweza compare Kajiado na Kitengela in terms of growth. So Kitengela is amongst zile town kubwa sana za Kajiado County. Now, sisi tunakuleta almost within the metropolitans za Kitengela, because when we talk of 13 kilo, I mean 8 kilometers from the CBD, it means wewe basi ni kama unaishi tao. Some of the things we tunaenda kutafuta, I don't know, sijui nilikuwa Nairobi lini mara ya mwisho, because services zimeanza, Huduma Center zimeanza kutupata kwenye tunaishi. So hauhitaji Nairobi tena. Maybe kitu ukiwa Kitengela utahitaji kwenda tao kuchukua labda passport. So kila kitu imeanza kukua rahisi. If you have never been into Kitengela, tunaweza hata kukupeleka tu uone. Tunaweza wapeleka lini, by the way? We mwenye anataka ako tayari. Nani ako tayari anataka kupelekwa? Any day. Ni hapa. Tuende tu uone hata kama So haununui. from the airport Yes. to the property is only 30 kilometers. Wow. From the airport to the site 30 kilometers. 30 kilometers. Sasa si Na unajua kwa dakika ni kidogo sababu ukiingia expressway, that's so easy. Unajua mimi nataka watu wakuja waone hii project. Hata si lazima ukuwe unanunua. Kuja tu urushe jicho. Kuja uone. Kuja tu uone. Hata si lazima ununue, wewe kuja tu uione. Usema tu ulikuwa umekuja adventure. Uone nini hiyo tunakuuzia. You will tell me. Ukitaka tukutumie Google Map, pia wewe ujipeleke at your own time. Bado tutafanya hivyo. It's very accessible. Easily you can go there easily alone. Barabara hata kukinyesha kusiponyesha, it's very well, iko murramed vizuri mpaka hapo. Yeah. So tumesema hii project tumeilaunch jana, iko na plots sio mingi sana. We are selling at 1.3 million cash, ulipe na miezi ngapi? 2. Ulipe na miezi 2, 1.3 cash ulipe na miezi 2, ama 1.4 million installment ulipe na miezi 8. Na nafikiri hata huyu mtu wa cash hata tumuongezee mwezi moja. Ikuwe Acha tatu. alipe na miezi 3. Yes. Wa installment hatujaipeana miezi 8. This time round unalipa na miezi 8. You can imagine 8 months installment, 1.4. Naye wa cash 1.3 ulipe na miezi 3. Deposit 300,000. If you buy 2 unauziwa na bei ya cash ambayo ni 1.3, so 2 zinakuja 2.6 na tunakuruhusu ulipe na miezi 8. So it's an advantage to you. Take your time, kuja tukupeleke uone na uamue kuingia pale ili upate nafasi ya kupata kaplot hata kama ni kamoja pale Eliezeri Gardens Kitengela. This is your place, this is your dream place. You've been dreaming to build. Wapi? I mean, umekuwa na dream za kujenga na haukuwa na mahali unaweza jenga. Na sisi tumejua uko na dream, tukakutafutia mahali pa kujenga. So now come and build. Ikiwa umekuwa ukitafuta mahali unaweza jenga your retirement home, this is the place now. Kama kuna kijana yako ako hapo amekuwa akishangaa sasa mimi nitajengewa wapi na nataka pia I mean nataka kaploti ndio nianze kujenga. Unajua si vizuri pia mnajengea watoto, hapana. Mtafutie ploti, wacha ajenge, ajue uchungu ya kujenga. Msifanyie watoto kila kitu. Hata kurashia siku hizi naona wazee kuna vile wanaturuka. Mzee anakuuliza, ulisema by the way mahali tunapeleka lini? Unajua kitambo wazee ndio walikuwa wanatupelekea mahali. Saa hizi ni utafute umwambie mnaenda lini msipeleke. Wameanza kuturuka kidogo kidogo tu. Vile kama kwenu kukwaje? Unajua kitambo wazee ndio walikuwa wanatafuta pesa wanaenda kununulia kijana msichana. Hizi kijana anang'ang'ana Nairobi, pesa haitoshi. Nakana msichana wenyewe miaka 20. By the way, hiyo ni kweli kabisa wewe. Hiyo ni kweli kabisa. Hiyo ni kweli. So msijengee vijana, wacha wajenge. Shamba mnunulie kwa sababu unajua ni haki yake kupewa ile inaitwa nini? Inheritance. Urithi bado unakuwa Sasa kwa sababu kule mashinani hakuna, sasa mnunulie. Mwambie hiyo ni urithi. Jenga hapo. Kwa sababu Kama angekuwa Mungu amekubariki. Angekuwa pale. Kama Mungu amekubariki uweze Hata si kumnunulia. story na kukubarikiwa. Inheritance ni muhimu sana. Wewe unajua pale mashinani wewe inheritance wewe. Ile vita inakuanga huko. Inheritance. Na ndio maana tunaambia hawa Kashamba vijana. kadogo kanagombaniwa sana. That is it. Na ndio maana tunaambia Gen Z, kama haujapata kitu ya kuinherit kutoka kwa wazazi wako, sasa wewe tafuta ndio upate watoto wako wako na kitu wata inherit. Because I believe kuna ile generation haina kitu ya kuinherit. Kama sisi tunapata hakuna kitu ya kuinherit, lakini baba zetu walipata. Sasa sisi ni tutafute ndio watoto wetu wapate kitu ya kuinherit. Yeah, so, na niambie vijana, this is your high time ya kununua. The reason that's why naambia wazazi wanunulie vijana, ndio hao vijana wapate motivation ya kuweza kununua shamba. All along vijana wamekuwa wakifikiria sasa anunua shamba ya nini? Wakati ameanza kutaka kujenga, anaambiwa na mzae, unajua hakuna mahali pa kujenga. Nyinyi endeni Nairobi mkatafute mashamba na huko zimekuwa pesa kidogo. Mtafute mahali pa kujenga. So take advantage of that. Namba zetu 0798 008 008. Namba ici nĩcio gwĩtia mabu nacio, 0798 008 008 kana 0706 002338. Wakati Alfred hayuko available, unaweza nipigia hata mimi nikupeleke site. Nitakupeleka mpaka hapa. Sababu nataka uingie kwa hiyo site. Nataka ununue ka plot hata kamoja uanze kujenga hapo. So kama uko tayari Alfred akuwe hayuko available, mimi nitakupeleka uone, kwa sababu mimi napenda Kitengela. I'll be happy going back to Kitengela again. So please, you need to buy something hapo Eliezeri Gardens Kitengela. Sina la ziada, nakupea namba ya Alfred, you have mine. Alfred ni 0706 002338. 0706 002338. God bless you so much. Bye bye. Bypass itũũra rĩgĩte riri wa mwanya, investors na ene matuka ma biacara cia hardware gũkũ nĩkuo matuĩte gĩtumĩro kĩerũ. Nĩ kũmwe gwa kũrĩa gwĩchoma joints ciĩ ngumo Kenya ta Kamakis na kũrĩa itonga nyingĩ ciakĩte wĩikaro. Ruiru Bypass twĩna mburoti cia 50 by 100 ciĩna title deed iria irĩ kilomita 3 kuma barabara ya Eastern Bypass, irĩ thĩinĩ wa estate ĩrĩ ngumo mũno ya Silicon Estate na no mita nini kuma Westport go down. Mburoti iria ũrenderio nĩ kambuni ya Villamax Properties Limited gwa thogora mũnini mũno wa ciringi mirioni 4, ũrĩhe deposit ya ciringi 500,000, icio ingĩ ũkĩrie na mĩeri 4. Thogora ũyũ nĩ inclusive of title deed. Gũkũ nĩ gwa kũgũra wake wĩikaro ũriganie na itonga iria ingĩ. Ũngĩenda mburoti gũkũ, hũrĩra barũthi thimũ kũhetũkĩra 0798 008 008 kana warie na CEO Mary kũhetũkĩra 0705 327 268. Gũkũ nĩkuo kũndũ kũrĩa kũrakũra na ihenya Kenya. Gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu, andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigaga ĩrĩ tĩri thĩinĩ wa floor. Magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor. Ũndũ ũyũ ndũikarire mũno, matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na ĩhakwo lead oxide na makĩona ta yathakara. No maikaikara magĩciria nga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria. No marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mabundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru Bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.